tukoretwo tugikuria lettuce na njira nene koguo hau tubatie kwihurira makofi andu ingi moragia lettuce ino ngumiruga ta cabbage yona nigukenda kuria atiriri mundu amenyete lettuce ndungitinangia ukaragenanirie na twaru thondeke ga stew na wikire tumiji. Basically lettuce itumagirwo na salad nikio raigwa ndangi makimete salad na muno iriago iriru. I'm sure nyambura no nginya korwo ni uri yagete tu chips yoguo ni ukoraga kachumbari kana lettuce na lettuce ni weno kiria ikaga na ucarie gatunguru tunyanya oguo tinangia ka lettuce gaku na gakondofia uhoro cio gatwara na wega he mundu ri bageri kumikara ni mundu mwageri aremi kukaranga one ngiuma atia no iri yagwe iriru ngoda gucokia kiuria kia riri he mundu njiraga ndagura lettuce yakwa ri ndatua kumiria ikorogwo iri nduru. I'm sure thina wa lettuce gukorwo iri nduru ni kurus mai thina umwe munene no ne thoko ni tuge kindu thaa mugwanja na hingo riwa riarite kwara ugatua lettuce yaku kamwire kinyete thoko igakorwo itete mai. That's why ukoraga lettuce yaku ni nduru koguo it's always advisable riria uratua kugetha lettuce yaku ukamigetha rucini tene riria temperature very cool nigetha gakinya thoko iri fresh ugitua kurora teno ni hiyagite kidogo na most likely kiria gukora lettuce no ukora induru especially mahuti ma iguru no the moment ukuruta guko uguo ri mama ukome fresh matigukome maruru ndugakionure muno tono no kugithie na ndigukionura muno digwe na ni ngagarie gukaranga ni wageire gukaranga advantage niki yongagirira mwiri noria kiuria kiu ndoria andu ingi mauga vitamin A neyo ingi ni makuguaga ituheaga vitamin A na igatuhe vitamin K. One of the problem K kana E sorry na ingi maiga K koguo ituheaga vitamin A na vitamin E. Thino mokorogo na lettuce ni kindu twitaga bottom lot igafutha kuma guko ginya guko iguru. The reason ni tondu ugutua kumihe mai maingi ni ifuthaga koguo ni endaga mai not waterlog mai maku wahe mai maingi ni igufutha nikio koraga ifuthite kuma guko ginya iguru. Another challenge na andu aria marimaga kundu very hot ingikiria thiko ni kwambuka yambukaga ikanjia kuruta mahua koguo lettuce is very sensitive especially andu aria mararima ta kundu Kajiado kundu very hot wagereire hari kuthie kumbira watu akuhinya haha uguo ndigukorwo iri hard ta cabbage no ni ukuigwa it's somehow hard wageire gucaria thoko immediately nigetha ndikambuke tondu yambuka uhoro ucio ni muthiru koguo ningwenda kwaria uhoro wa he mundu ukuritie kiuria kia riri kiuria kia mbere niki gitumaga ihie guku kando lettuce ngumwirite ndiri maundu maingi no ni iri kindu gitagwo heho yatua kuhurwo ni heho ni yumaga guku kando uguo ugakora tu mahuti twayo ri ni twathie ku turn ka brown and whatever you do how ni tutumagira fungicide the moment wajie kuona ni aje kwibehave uguo tugatumira fungicide. Ni njiraga arimi aingi ungihotithio ukorwo na drip irrigation system. That's the best irrigation system ni guguteithia lettuce yaku tondu wa mbere wina drips ndiguflood mai koguo you are sure ndugukorwo na bottom lot na you are sure ona mai maku ni ukuhota kumanage mai wega koguo ungihotithio gwikira drip irrigation the better. Heka undu kangi nyambura ndigenda kuhutiriria uririe our Gen Z haha ni kini nutrients iriku yendekanaga muno riria urahanda ndanatuhe aja our sister ha atuhe kanja kangi acoka atuhe uhoro wa phosphorus phosphorus niyo endagwo muno riria uratua kuhanda your lettuce na to lettuce ni indo ciothe mimera yothe ni endaga phosphorus. The phosphorus ni teithagia root development but before ukamit na your feeding program ni wageire gukorwo na kindu twitaga soil sample wathi materi waku ni ugukwira tiri uyu wako wa nyambura ri
wina phosphorus kana nduri kuri ungithima ukore wina phosphorus high no ina nitrogen low dirito cio tutiekeraga phosphorus ugwikira nitrogen riri lettuce yaku irathie gwikira mahuti ni enda ka nitrogen nigetha ikire mahuti maingi na riri atua gukumba riri anjia gukumba ni ufati gukorwo na potassium nigetha ikorwo na tukumetaga kiongo ikorwo na kiongo kiega ni ikorwo na kiongo firm and then wekera potassium ni gukorwo na gakara na gakara karaguciriria ndagakorwo twikireire haha ucio riu ni wira wa potassium koguo anytime urarima no nginya ukorwo na those three main but ni gukorwo na some main like calcium ni wagire gukorwo nacio Nyabura no tuthome muno horo wa lettuce no mathaa maitu ni maratu tengeria kido mahana uguo na muhotani tugona ahiki kira igatirika famu gifundithanie mombite kundekera ito na ararigo niki turauga koguo ni no twende kurikiria hau na andu makirie lettuce nigetha tugikorwo na vitamin icio niguo yes na twero iria guru mutigathikirire ti ndathi gukaraga ndathi kumirugo yeru ugu ni gutafundithire mutaramu witu muthenya wa umuthi no kugeri na me mundu ni ndari gukageri ugu wona na gatheri yume you know na kamwiro mirite ni wega kumithambia kuri andu mathambagia na cumbi aria angi magathambagia na vinegar at least tondu gukiri andu magitumagira ndawa ri ni wega gakorwo mithambia wega ugakimitinagi nigetha wakihota kumiria ro thengi muno mundu ugwitwo James ni undu wa gukana tugutufundire gutucokeria ciuria ona gututara uhoro wigie urimi wa lettuce na ndio kana he kaundu gwitigitie nigetha tuwi nyiti kaundu ndigitie no njerire murimi witu number 1 congratulations yes ni weka wega tondu no agishinda niguo thengi muno tumuroiru hero wega gicokereria giti giake aya ni uri maundu uguo niguo maikara na tondu ndikona kwariria ningi muno uri ndakahikike mundu gwitwo Wanjiru ndakaiguta njaririe muno Wanjiru korwo gitambura andu maigana ona ucoke ukeha nigetha ukigethe ningutambura ciana ciakwa Luzan Annabel na Eden na ciari akwa mwiku mucii na ndakena muno ni guka magetha smart to ni ndetikia nima ndugiuke haha wona ni tukumenya nginya gwikiria karangi ka lettuce aya turere hari uguo nigetha arimi amandarithie na marandarithie na ondaigirira makahura ruhi tiguo kana rigo tota kwenda aya sawa ruhiru mate hatari makoro ene taka bas ajira ni enoga tigo waiga ogwitira igwa waiga tumore iruhiru wega rwa muhotani wa muthenya wa umuthi mundu ogwitwo Wanjiru no waciokia ciuria iria nyingi muno correctly ciegie urimi wa lettuce ngucokerie ngatho we mwiroreri witu ni ndagukorwo na ithu hwaini ungi mwega twagikorwo tuginyitanira nawe twathoma nawe twakenanira nawe twagetha nawe Ngai enda ri tutigicemania haha oro ringi muthenya wa Juma na agikumenyerera hwaini wa umuthi agakumenyerera muthenya wa rucio na wiki ino ingi yukite ni ndio no ndungi kuongerera njitagwo Nyambura wa Kabue bye bye. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know, the more the milk, nurtures our Kenyan spirit, welcomes and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Lewe, oreaga pesa ciothe hende ya thigũkũ nĩ haku ũgũtũra we mũkombori ũkagũkwama wega tũkwenderie kea ũrute ngiri igana rĩmwe balance ũrĩhe na mwaka. Ndereba ciothe kwa ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ citwarithie ngari na ũmenyereri. Mũndũ akaria thigũkũ ya wiki ahe arĩa matari. Usikule pesa yote, mwalimu anakugoja mwaka ingine. Na rĩu tũgakwĩra Happy Holidays! Uhoro makiria tucerere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0791-289-958. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kothishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Gwatira rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860 *281# no ririkane Inoro TV niko muci wa aini othe. Kama 7 mwezi wa 7
miaka zimepita 17. Murutani niki giatumite Batimayo aciarwo mutumumu niwe wehetie kana ni aciari yake ndehetie na ti aciari yake mehetie aciarirwo guo nigetha mwathani aheo ugoci na nikio kiumia giki tugikungwira andu aria mari na mawathe kiugo kia mwihoko tukaheo ni Reverend Erickson Mugo nako kamondo karia karagia niko Charles Kamondo aturigithirie rwimbo mithu iregendari tukagwatia mucuma wa keri mucuma wa thayo kiumia gia keri kiario kiro kanitha-ini wa St Mary's igegania goko ni parish-ini ya Mang'u buri cikeraha thaithano ri tafarira ya rurumuka igathoma kanitha-ini uyu wa ACK St Luke's King'ero Parish tukimunyita ugeni guko kanitha-ini wa St Luke's King'ero tondu wa githomo gia Family Sunday tukiririkana kuria Ngai aturutite uria twaranite na ithu na haria tukinyitie tucemanie hamwe na family citu tukigoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake ona kumwihokera matuko maria matigarite mwaka-ini uyu karibuni sana Diocese of Mount Kenya South Shesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho Kenya kurekereria njanjo cia mbere cia ciana iria bururi urathondeka mwaka ukite borithi mwena wa Buruburu kuhithukira kimamo kia wendia wa ngari cia wici Mũmbunge wa Maua na Minister Alice Wahome kuorota na iguru ria huthiri wa migunda ya muingi maragwa Aikaria githioro gififiri kugurumurwo ni ituika riria rihingire ruwi rwa Turasha Athatu naguo mwaka noyo wa 2025 orere turathie na mbere na kuutiriha ireketie kwihanda wega thamu gwanja cia miaraho ni maingi mareketie kuhanika guko bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni wakwa ni guthomera na njitika hagitonga wa Wambui tukianjiriria ni ati maafitha a borithi mwena wa Dandora kaunti-ini ya Nairobi ni mahithukitie kihirigia icunguruma cia ngari irerikana ni cia uici ni thutha wa borithi gukunyirwo ni muingi itura-ini ria Buruburu na gucoka kuhithukira ekwirwo aya kuringana na kamanda wa borithi guku Buruburu niwe Boniface Lumok kurekwirwo icunguruma ici cia ngari iria ni hamwe na number plates ciaya gukorwo ciitwo kuma miena itiganite thiini na nja wa Nairobi na mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratuhingurira Inoro miaraho na ripoti ino kurerikana ati wici wa ngari ni wongererekete na gikiro kinene miene itiganite ya bururi na thutha wa uthuthuria makiria maafitha a borithi kuma mwena wa Dandora Nairobi ni mahithukitie kihiri kia icunguruma cia ngari irerikana ni cia wici kuringana na kamanda wa borithi wa Buruburu Boniface Lumuku ni ati muingi niguo ukunyire maafitha a ugitiri aria matacukiti kinya ria na ihenya na kuhithukira muci umwe uria uyikario bangi ya muhuro barabara-ini ya Mutarakwa ona gutuika gutiri mundu mahotete gwikia ngono thutha wa gwithara. Following credible information, intelligence from the members of the public, we were able to raid a residential house within Kariobangi South, that is Mutarakwa Road, where we were able to find 101 pair of number plates, that is registration plates,
For vehicles, we also have some for motorcycles. And we also did recover some plates bearing. We also managed to find plates bearing the chassis number of some motor vehicles and materials that are used to manufacture or rather to make registration plates. Kamando yu augite ngari yeyo yohoragwo na indo na icunguruma ciayo ikendio ta spare parts kuri andu matari na umenyo. Credible information indicates that these vehicles could have been stolen, and in fact they are dismantled to be sold for spare parts. So to the members of the public, those who could be able to identify the registration plates that are here, they should come forward, report to OC DCI Dandora for investigation. And for those who have lost their vehicles, let them come forward and identify. With several of them complete bearing the registration plates for the front and the rear, we have 34. Athingatite muingi guthie na mbere na kunyitanira na honge cia ugitiri niguo kuhurana na ngero ici na oho kuria ngari ciao ciyetwo kuhura riboti ceceni-ini ya borithi niguo guteithiriria na uthuthuria makiria. Ngiribota Inooro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi nikio mugikuyu augire cia muici ni 40. Tutigana na icio bururi ugukorwo uthondekete kihufa kia mbere kia njanjo cia guthondekerwo guku bururi-ini mbere ya mwaka wa 2027 guthira orire itena ria mbere ria waki wa kambuni ya guthondekera njanjo ririkireire na kuringana na ndagitari Charles Githinji uria niwe murugamiriri wa bodi ya kambuni yothondekio wa njanjo ya Biovac augite ona gutuika ni makoretwo na gatithio karia karokanite na kwarira mitaratara riu mari na umati bururi uri njira-ini iria yagereire ya gukinyaniria kioneki giki aningige wa nyamu no horo makiria. Augite itena ria mbere ria uthondeki wa kambuni yo ya njanjo ni ririkireire o riri bengi ya thi heanite $120 million ria 20 hari ukinyaniria wa tabarira ino. Mubango ria thirikari ri naguo wa ukinyaniria urigitani kuri mundu wothe ni maundu ta maya ma ku make sure ni twethondekera vaccine citu tutirithia kuheana order na kuuja twiragwo ni cigurirwo ni mabururi mangi kana acio mambe methondekerithie turehagirwo iria ciatigara uguo niguo tarenda na mubango ni mwega na ni uthii na mbere na ni promise Kenya turamahakikishira ati twikinya kindu February March 2027 tuko tukihingurira mitambo ya kurekeria vaccine hamwe na aria manyitanĩire gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩmũrĩkĩte ũrĩa makinya ma mũbango ũyũ maratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ na thirikari ya Korea. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩanĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩthondekaga njanjo milioni 6 o mweri cia kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ na iria igũcoka kũthũgũrwo nja wa bũrũri. So you will have 72 million doses per year. That's 6 million doses per month. And then beyond the fill and finish, you have drug substance, which will not this facility will not do, but those are the future plans. So just remember that we are starting from in the value chain. We are starting from this point of fill and finish, but we have aspirations to go up the value chain. So the focus here will be on those vaccines that are critical for our immunization programs. So we'll focus on that, and then for the mother. As you have seen as well, is that it's critical that we have the mothers are able to vaccinate their children on schedule. So we want to contribute to that part where we are ensuring supply of those selected vaccines where we have capacity to produce here
so that we supply to the Ministry of Health. Bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 12 ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa megũkorwo makĩhũrwo njeki nĩ bengi ya thĩ kwĩrũgamia harĩ wĩthondekiri wa njanjo ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma ũrigitani. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga yaiguanĩire atĩ mabũrũri maya magĩe na kĩoneki gĩkĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2063. By 2040, Africa will produce 60% of all of its pharmaceutical and vaccines and other supply needs. Now, that is a very ambitious target given where we are at the moment. So what the World Bank is doing along with a variety of other partners is to come in and provide support to this AU determination to ensure local production of vaccines. But Kenya is one of the initial beneficiaries. We don't have the whole 1.5 billion, but we got 120 million out of that 1.5 billion, which is quite significant. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Egatho Ani. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atimia na iretu nĩmoretio kwĩyũkia mĩeke ya ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũreka mũgambo wao ũiguĩke. O nĩ kũringana na mũtumia wa mũnini wa president nĩwe ndagĩtarĩ Joyce Kithure akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũtuga atimia na iretu ikĩro-inĩ itiganĩte ũtongoria-inĩ akĩũria atimia matige kwĩhũthia. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ kabeini ya kũbũra njeki cioneki na iroto cia atumia na airetu ũtongoria-inĩ ithiĩte na mbere gwĩkĩrwo binya. Mũtumia wa mũnini wa president ndagĩtarĩ Joyce Kithure orĩtie atumia kwĩyũkia mĩeke ya ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte amu ũtongoria wa mũtumia nĩ ũthii wa na mbere wa rũrĩrĩ. Empowering women is not an event, it is a continuous commitment. It is a movement that requires collaborations, policy and advocacy, mentorship and sustained investment. Ndagĩtarĩ Kithure augĩte nĩ mũira atĩ rĩrĩa mũtumia abeo mweke na areko kayũ gake kaiguo ebũthaga na ngoro yothe gũtongoria. I have seen firsthand how transformative empowerment can be when a girl is given access to education, mentorship, resources and opportunity. She does not just change her story. She changes the story of everyone around her. Ũtui wa matua, wĩyathi na kĩthomo nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo mangĩteithĩrĩria mũtumia kwĩyũkĩrĩria na kũmũbe mayũ ũtongoria-inĩ. Strategic interventions aimed in empowering women means giving them the right to live with dignity and to make decisions and to chase their dreams without fear. When you have a half of the members of your football team or basketball team who are not part of the game, you're doing a disservice to the whole team. So when women are not gainfully engaged in economic activities, you're disenfranchising your society. Atongoria aya marĩtie ũbĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia arĩa mekĩte wega ikĩro-inĩ itiganĩte ũtongoria-inĩ rĩrĩa rĩũĩkaine ta First Ladies of Africa kana Flair. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra arutani arĩa mabatie gũthomithia mathomo ma CBE na mũno makĩria kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte nĩ maheo mathomo ma kũigana nĩguo methae wega mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo mweri ũkĩte wa Januari. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa St Patrick Premier mwena wa Embu Macimutwa ũrĩa ugĩte mũtaratara wa CBE wĩna kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo no ĩndĩ namba nene ya arutani matirĩ maraheo mathomo ma kũigana megiĩ gũthomithia arutwo a CBE. Augĩte o rĩrĩ kũrĩ na kĩhĩngĩca kuma kũrĩ arutani a senior secondary aingĩ makiuga matiharĩirio kũigana gũthomithia arutwo a grade ya 10 arĩa maraingĩra kĩrathi gĩkĩ rita rĩa mbere mwaka ũkĩte thutha wa kũrĩkia mathomo ma junior secondary. So that we can have easy transition to this. CBE is the way to go because it gives an holistic growth and development to the students. It enables them to learn both in class and outside class.
So we are able to get to have a conversation kind of a thing where a student maybe could be weak in class but maybe conversating too well outside classwork. They have embraced it because it's a curriculum that has broadened their minds, it has opened them up, it is giving them room to explore their potential. Yeah, it has helped me become more creative because I participate in the music and drama club, and that makes me become more creative. Nake muikariri giti wa thukuru wa Mount Kenya University niwe Professor Simon Gicharu nioretie mathukuru ma university gwicurania iguru rigie gutiga kuheanaga degree cia itio nicio ciekaine wega ta honorary degree kuri andu aria matathomete, akiuga ni ciragira gitio arutwo aria mathomaga nakio na kwigwatira degree ciao na kihoto. Na warutwo wa college ni moretie ministry ya mathomo kwambika mubango wa kuikaga kigina mwanya gia kumateitha marihi ma fithi toria ukoragwo ri mutugo kuri arutwo a university. Agiaria hindi ya igongona ria 28 ria kuhumba arutwo thumbi thukuru-ini wa MKU, muikariri giti wa thukuru uyu Professor Simon Gicharu ni atumurite ndereti hiu igie uheani wa degree cia gitio kana honorary degree, akiuga citibatie kuheanagwo tu kuri andu matathomete, kuona arutwo aria mathomete ni mahuthagira mahinda maingi na mbeca nyingi kwigwatira degree ici. Who have really worked so hard to acquire their doctorates by protecting that not anybody, because also if it is anybody, because you are my friend, today I could have given you honorary doctorate, but I won't, because we have to protect the sanctity of this. So as a country, let us not just be thinking about this, and I have been telling the Vice Chancellor, now stop, let's think about supporting our alumni, think about something else we can be able to do so that we as a university support the sanctity of our PhD holders. Mwena-ini wao arutwo a college Thika ni moretie ministry ya githomo gwicurania iguru rigi kugathika kigina gia guteithagiriria ona arutwo aya hari mirihire ya fithi. Kwangu mimi ningependelea serikali pia kuangalia uhusiano na the colleges and the polytechnics, pia sisi tuweze kupatiwa incentives like the help. Mimi ningesema serikali ingililie because most of the students when wako college wanalemewa juu ya school fees, of which is just a few amount yenye inahitajika compared to university. Arutwo makiurio kuhimbiria teknoloji ya kiriu na nigetha gwithayaga wega ni undu wa mawira maria marabatara technology. Technology does not take away the youth jobs. What it does, it enhances their job experience. So we urge them, or we prepare them to gain the relevant skills and to appreciate technology and to work with it so that they can become better, they can be absorbed in the market, and they can be able to find a space in the market where they can grow and expand their skills that they have acquired at Uzuri Institute. Okay, thank you so much. Ino ni shesheni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Atugethie na mbere na gukungwira aria maragithie na mbere na kuhumbo thumbi mweri-ini uyu makiria aria maragithomete kwa ihinda ria miaka 3 na ona nginyagia 5 aigithia guku bururi-ini riu ni mathingatite thirikari ikorwo ikigacirithia riera ria wonjoria na njira ya kumagwithiria magoti kihiri maria makoretwo makihotomia biacara ciao na ritana rikitio ni aigithia aikiro ngurani hindi ya ngoga cia dependable brands iria ciratabanirio muthe wa hwae muciĩ munene wa Nairobi. Turamwandĩkĩtwo wa mohoro Weru wa Mwangi atuharĩirie riboti-inĩ ĩno. Magoti maingi maria mathiĩte na mbere na kugathikĩrwo biacara ni marakorwo makihotomia uhuri wa biacara, gukunderia magoti ma thirikari riria nyingi cia biacara ciehuka na oho kunyihia mieke ya mawira. Ni uge wa onjoria honge-inĩ citiganĩte makiaria hindi ya gũtigwo na ngoga cia dependable brands muciĩ munene wa Nairobi. Ta wigithia iria twitaga real estate mwaka uyu nikoretwo na challenges nyingi muno ciambĩrĩirio ni mawatho meru maria makoretwo makirehwo ihenya bũrũri-inĩ witũ. Mwena wa thirikari environment ĩrĩa heanĩte reke njuge ĩngĩtũteithĩrĩria ithuĩ ta endia a mĩgũnda na njĩra hihi ĩno na ĩrĩa ĩngĩ
ya maundu maria marahutia uhoro wa migunda maundu macio no tugikene muno. Thirikari ikinyerie ihoto kana matanya mao ma gwaka nyumba cia thogora wa thi ni wega muno kunyitanira na ithue aria twi private sector tondu ithue ni ithu tuthondekaga material iria thirikari irabatara gwaka manyumba maria marabatarikana na mwananchi wa Kenya. MCA wa wadi ya Kiamwangi Kongo Smart uria onake utugitwo na ngoga ni gukinyaniria mogaruruku maingi wadi-ini yo akiuga abunge bunge-ini ya gibũrũri-inĩ yo mari muhari-ini wa mbere guthaitira mukenya kumana na mawatho ma kumahatiriria na watho uria we national government niguo we iguru gukira witu wa county oguo kire ngiuria the national government muno makiria president witu nikoro no metikire kurora uhoro wa kugwithagwithia magoti ingira endia aria me sector-ini ino ya migunda mehokeke na uria mera client mamuhingirie na ndugakorwo na tamaa we itikira kiu kinini urona ni tondu twanakora ringi ona andu manenderio double allocation ugakora mundu ni enderio kia gigacoka gikenderio mundu ungi. Very sincere and very truthful. Tunajua saizi watu wenye wana agencies nyingi zenye zinafanya kazi majuu, there has been so many controversies, but our trusted clients can tell you we are always very truthful, very sincere, and we always say as it is. Whatever we are able to do, we say we are able to do. Whatever we can do, we do it. Whatever we are not able, we say we are not able. Leonard Yegon mubunge wa Konoini onake uri ukuranitwo ngoga-ini ici akiuga ati he bata atongoria gukuruhanagia muingi magikinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Public participation mingi sana katika eneo la Konoini constituency, na ukienda public participation raia wanakuambia tunataka hii tunataka utusaidie na hivi, na hiyo ndio mambo ambao unafaa kufanya nini, unafanya implementation. Hiyo ni siri, hakuna siri nyingine, because ni raia ndio wamechagua wewe na ni raia ndio unahudumia na ni raia pia ndio wanakuambia ile mambo ambao unataka. Grifoto Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Negotumokete jikaikanio ya miario gatagati ka minister wa migunda niwe Aris Wahome na mubunge wa Maragwa Mary Wamaua akiorota minister Wahome na kumukuruhania no huthiri wa hinya wa ministry yake niguo kwigwatira migunda ya muingi niguo ihutheke ni thirikari. Riri nake minister Wahome thutha uyu agicokeria Wamaua arauga Wamaua thengia wa ukorwo mari thirikari-ini imwe itafarira cia uthii wa na mbere aragiriria gicigo-ini giake kia ubunge. Atole mwandikiti wa mohoro Joseph Wasira aratariria riri tiria mbere ayeri marakorwo magiukanirira amwona riria Wahome arari ministry-ini ya mai ni atafanirio mirurungano ni Wamaua iguru rigie uramati wa mai ma demu ya Maragwa. Thengia wa gukorwo matungatire hamwe bunge-ini thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2017 abunge Mary Waithera Wamaua uria ni mubunge wa Maragwa na Alice Wahome minister wa ihinda riri wa migunda wikaro na ukuria wa matauni kuria hindi iyo ari mubunge wa Kandara iria hakanite na Maragwa mari arata ndugu na makinya na ona mateithiriirie kaunti ya Murang'a gwikuranira bururi-ini ta kaunti ya hotete gukinyaniria watho wa gatiba wa maiganani amwe yari na abunge atatu atumia hari abunge othe mugwanja no riu kwa ihinda riri Wamaua ari mubunge wa Maragwa itena ria keri nake Wahome minister matirona na ruheni. Mubunge wa Maua akoretwo akierekera minister Alice kumana na ikinya ria ministry yake ria waturi wa migunda ya eka 40 mwena wa Makuyu aria mekuna mamigatite miaka ya tene matakuruhanitio na kuone kwirega gukwo ni surveyors. Rora haha ni turuteirwo PDP. Eno PDP ironania mendekithia maria marenderwo mugunda uyu na watho uroiga ugikorwo wina intention ya kuthondeka PDP wagirirwo ni gwikira undu ucio thiini wa ngatheti igiri cia bururi nigetha ucoke wike public participation uinvolve muingi nigetha umenye niki kirenda gucorwo thiini wa PDP party development plan na gikuhutia ha na no ku affectwo na no te ku affectwo. Si alikuwa hapo kutangaza vile vitu anataka. Jenga ni lazima uwe na plan. There must be planning.
There must be survey. Oho uhingithia wa migunda ya ngemu ya eka cia Kinyongirinya mwena wa Kimorori. Migunda ĩrĩa noyo ĩna kĩharo kĩũmbanĩre gĩa Kimorori kĩrĩa andũ ethĩ mathakagĩra mũbira thengia wa gũkorwo gĩkia wabici cia sub-county ya Maragwa. Kũrĩa mũmbunge wa Mau arendaga gwaka wabici cia thirikari ĩndĩ agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ andũ acio ethĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Morori iria mũraririkana nĩ ciĩrĩga kũrehe mbĩtĩka nene na kũgĩa na nditimũrano na mũgũnda ũcio wa headquarter ũkĩrĩ oro thĩinĩ wa Ngemu Farm Block 1 ĩrĩa ĩkoretwo mĩgũnda yothe na nĩ mĩgũnda ĩna ĩka makĩria ma ngirinya ĩkĩrĩtwo caveat kana restriction ni cabinet secretary wa migunda. Akaniletea hiyo maneno, nikamwambia wataondoka waende wapi. Akaniambia ninakataa kumsupport na tuko kwa serikali na yeye. Sasa nikamuuliza, wewe kama ni ICT hub, si ITC hub, mbona pahali ingine hapo kidogo hiyo ijengwe na vijana waendelee na kiwanja. Na rĩu akĩaria wa gatano hwaĩ-inĩ mwena wa Mũkĩrenjo Kandara kũrĩa atungataga ta mũmbunge, minista wa Home augĩte we nĩ gũthoria arathorio rĩngĩ nĩ wa Maua, akiuga rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra kũhakwo macũrũ. Hata nikiwa waziri wa maji ni kama alisikia wivu kwa sababu ya mimi kupata hii kitu. Alikuwa mmoja wa wale walikuwa wananipiga saa yote, sijui mswasko, sijui maji. Nilipotoka huko, kwani maji imekuja huko kwake. Kome na wathaka ngogokoranginya huko kwa Maragwa. Yes. Hii vita ukinisukuma mara nyingine toroka kwa. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Atho Joseph Wachira mwĩkwaugaga ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki wa muthingi ni ati aikari mone tabarĩra cia ũkũria. Twambe tũikĩrio hanini twathiĩ kũraya tũracokereria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Nema andũ amwe marahunjia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũiru na ngarari, no angĩ marĩ na mwerekera mwega. Kiumia gĩkĩ tarĩki 7 wa Dithemba mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuoyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ngai nĩ ũtangĩtũmwo conoke na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama kiugĩte mũndũ wothe ũgoka kũrĩ Jehova Ngai mũndũ ũcio akorwo ona korwo nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku gũtirĩ hingwaga ikionja Ngai nĩ akamwĩtĩkĩra ndamwathĩrĩra kĩgongona-inĩ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiambu. Na ngĩkorwo nĩ atwĩkĩire hĩndĩ ĩyo ona rĩu no twĩtĩkanĩrie tuge Mwathani nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake rita rĩngĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV.
ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira locks cia gikiro kia iguru kundu tikoge ni Tenacity Locks Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ngima ya loko cia theinie kana 20,000 hari katoni ngima ya loko cia nja uhoro makeria tuhurire thimu kana twandikire WhatsApp 0711776688 kana utucerere dukaini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. Atege keno tagike mwakionire koraine mwega na tumatukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wetho geti ni weno rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 200 ma 35 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Bacokererio ringi na ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera ikinya ria thirikari ria kwendia gicunje gia 15 hari igana gia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom riu ni rirutetwo mahetia ni mũmbunge wa Embakasi ya irathiro niwe Babu Owino akiuga itua ria thirikari gutua kambuni ciayo ciothe cia andu kiumbe ni ugwati ugicogereria a Kenya aingi kurwo ni mieke ya mawira maya makihanika nake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ukoretwo agetetia ikinya riri augite ni haririe kung'ethanira na minister wa kigina John Mbadi uria nake uteteire ikinya ria thirikari ndereti-ini ya king'ang'a-ini iria kurehete hamwe a Kenya utheri iguru rigi wendia wa shares mwandikitwo Erwa Mwangi na ripoti eno. Nyaria thirikari ria gutua honge nyingi ciayo cia andu kiumbe ari hamwe na wendia wa shares ciayo cia kambuni ya Safaricom gicunje gia 15 hari igana ni ugwetetwo tugwati munene kuri mieke ya mawira kuri makiri ma muingi bururi-ini. Thutha wa njikaikanio cia no uraria ma gatagati-ini ka mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ukoretwo agitetia ikinya ria thirikari na minister wa kigina John Mbadi uria uratetera ikinya riri Ndindi augite ni haririe kugwa kiharo na gutitimurana na Mbadi gutuithania ngano na thawani ndereti-ini ya king'ang'a-ini iria gutuma muingi uhinguke maitho. In fact, today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively tell my brother Honorable Mbadi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready, and in a TV station of your choice. Akiaria igongona-ini ria gutuga honge iria ciikite wega urimi-ini wa makorobia mukawa-ini umwe mucii-ini munene wa Nairobi Ndindi arathing'eririe uyu ti mubango mwega kuri bururi na nikio aretia ndereti na anyiti itemi othe a wendia wa shares ici akiuga ati hari na bata a Kenya maheo anja na utheri wigie ikinya riri riria arauga ria gutuma bururi urwo ni honge cia bata iria iteithagiriria bururi. Enforce that the government is selling Safaricom stake 15%. I want to repeat again and again that the government slept in negotiating a better deal with the buyers of Safaricom stake. And I'm saying that with confidence. Mweneni ungi hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo thukuru-ini wa Milestone Institute of Professional Studies mwena wa Thika mũmbunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino ni atetetie thirikari akiuga ati itua ria thirikari ria gutua kambuni ciayo ciothe cia andu kiumbe ni ugwati ugicungiriria a Kenya aingi kurwo ni mieke ya mawira. Safaricom is for the public and we should not sell public assets. If I go deep into economics, if we sell public assets, if we privatize everything, it means that we will lose jobs.
We will lose so much jobs because the people who are coming in as new owners will be coming with their own terms and conditions by which they will want to employ Kenyans. If they choose to fire all Kenyans, then you can imagine how many Kenyans will lose jobs. Babu arauga ati tikinya riega ria kwendia shares ici kiundutho na ati ni muhuthia ugituma bururi wikore haceke na ungiurirwo ni utonga wa bata honge-ini ici. But most importantly, it is not in the interest of government to do business. Government should create an enabling environment for people to do business. Hidi igogona riri ndereti ya wagi wa mawira kuri andu ethi ndinatigwo na thutha. Milestone ithe tudia na technical na professional. Na ningi makiria mahau ni tumathomithagia uria mundu angianjia kabiacara gake. Ningi wara maundu ta technical they are very ready. Tondu tumuonagia ura nindika capital kanini wanjie wira waku. Ndurabatara guthi gwetha wira tondu thaici andu aingi mathiaga ukanja gutamaku ga gutire wira. No tukamonia ati apart from whether wira they can become job creators. Grifo Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Aikari a Githioro mwena wa Gibeberi Nyandarua marokeirwo ni ituika ria rihingite rui rwa Turasha. Aikari marorio maikare mehugite miri haho wa matuika makiria ugomeire aikari. Mwandikite Simon Gure ari mwena ucio na reke atucorere mbica ya hathara ya ituika riri. Gatho cia mwanya studio ngakwamukira na njira igwete na taugo watariria tuitura-ini ria Karuri guku ni Kibeberi ward-ini ya Githioro kaunti ya Nyandarua kuria kurokire ituika ritari rionekana guku na gukorwo rikihinga mihango ya ukui o hamwe na mihango ya utambia wa mai na muberethi uria ukoretwo ukoragwo umite guku niguo utwaraga mai ngina kaunti-ini ya Naikuru na niguo uikaine ta muberethi wa Konoike no nigetha gutaukirwo maundu maya uria mahanikire ngoro nginyitanira na amwe aikari ya guku nigetha makorwo magitutariria hihi uhanekire atia na hihi mahutitio na njira iriku. Karibu sana Inooro TV tutaririe ritwa riaku na hihi mutino uyu umirire atia na mukinyanirie naguo ngina ha. Undu uyu barabara ino ni ria inyitanitie itura ria Karuri guka girigiri guka Karuri igathii nginya Turasha. Reke njuge barabara ino itu ni koretwo ina mathina maya ma matuika tondu ni hari tuika ringi rigite gutukana ha mbere na tukiripota ngina tukiripotera atongoria itu na thie muthu no twetagira ati no marithondeka no riu thutha wa thikũ ta ithatu handu hani harathie kumira mianya miatuka tere murona hari uguo na ndio tuonia miatuka yambia kumira ni twarire makinya ma naihenya na twaripotera wabici citu ira ndirahote kuripotera wabici cia mheshimiwa na marakina ihenya muno twari marokire na marahota kuhura mbica na maragituma kundu kuria no riu rucini nie tondu ndi muhuri wa biacara ni njukire rucini tene muno na ndoka haha rucini ni njukire na gatuma ndona tariki gwa kimbere yakwa ndi athira hau rucini ni ngorire ona tinduma ni gituika gigutuikite kinene muno ndacoka na thutha na henda gucoka na thutha ndathikiria guku guo mwena wa rugongo guku murona ni njiguire kwambia kugamba na henda njokire hanini gwe ndacoka thutha wa ndagika ta 30 tuika rurungu murona haha uguo wothe rwatindika barabara ira yathi haria na kio githaka giki giothe na miti ira murona kuria yothe yahana ta ihanda giki ni kindu tutari tuona guku hindi ingi na nikio undu giukite ona gigaturigithia tuna ni turoria atongoria itu moe ikinya ria nihenya nigetha mamenye uria andu aitura riri mari thura irio citu twari guko cigeraga to irio tuheaga tauri citagiri nyeni na irio citu o muthenya green vegetable cuma itura riri iria ya girigiri umaga guku mai mara mayopie ni kora girigiri na barakina na Ikuru no magu muberethi uyu warekia gutuika tukuhoya thirikari eke nayo yoke tucugurikire na ihenya tondu ona tuhana tandu me migingo twatigo tuyaira ndini gutire uhoro wa guthie kana gucoka ale me muri more maikare muri more ale me muri maikare muri tukuhoya thirikari kuma iguru ko president witu Ruto amenyele itura itu nere athuka biu atu garimbikire atuteithie tu. Rĩrĩ nĩ itura rĩkoragwo rĩna bũthi mũingĩ mũno wa irio kuona irio nyingĩ iria ciendagio kaunti-inĩ ya Naikuru ona nja wa kaunti ya Naikuru cikoragwo cikiuma itura rĩrĩ na nĩ ũndũ hihi ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya nĩgetha mĩhang'o ya ũkui ĩkorwo ĩgĩcokereria no kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio no tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka o hamwe na makinya marĩa magũgĩkinyũkio nĩ honge citiganĩte cia ũgitĩri o hamwe na honge cia wathani. Atho cia mwanya muno makeria kwigiriria ni kwega kuri kuhonia koguo no wega ikari amwe no cio makorwo maikarite maitho. Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya
oretie mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia tabarĩra-inĩ itiganĩte iria irugũrĩtio nĩ thirikari ta Nyota Fund nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ona makĩria. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ makĩria ma arutwo 2,000 a degree na diploma university-inĩ ya Cooperative, Oparanya arauga thirikari ĩthundũrĩte mĩeke ĩno kwagĩrithia mĩtũrĩre ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ atarĩirie bata wa kwĩhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu tabarĩra-inĩ iria itiganĩte cia thirikari. For the youth, I can advise them that there is a lot of opportunity outside there, and the government has come up with opportunities they can ride on to improve their living and also improve their own community. It is us who are going to push this country to the next level. So we must innovate, we must reimagine who we are, we must redefine ourselves and be able to go into this intelligent era as entities that are ready for what the intelligent era is offering. Na tugithii na mbere ni ati thutha wa mĩhang'o ya ũtungata kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri 5 wabici-inĩ cia CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, thutha wa wabici ĩno gũcinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa andũ ethĩ wa Sabasaba, rĩu wabici ici nĩ ihingũrĩtwo werũ. Mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ugĩte indo cia makĩria ma ciringi milioni 100 nĩcio cianangirwo, ĩndĩ rĩu nĩ mahotete gũcokereria ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa andũ ethĩ wa Sabasaba, gĩkundi kĩa arũrũngani nĩ kĩahithũkĩire wabici ya NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa metharire na macini cia kompyuta na gũcoka kũmũdia mwaki wa wabici ĩno, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũtungata wa wabici ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Na gĩtongoria kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie hathara ya ciringi milioni 100 ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mahotete gũthondeka wabici ĩno na nĩguo ũtungata ũkorwo ũgĩcokereria kũrĩ mũingĩ. Na ngoria andũ aitũ oma mũcinĩte wabici ĩno, mbeca iria igatũmĩrwo kũthondeka no mbeca cianyu iria ingĩka kaũndũ kangĩ. Ingĩvoya andũ aitũ ona twage na ngarari tũtigekage maũndũ ma distraction. Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩ ndeto ya gĩconoko kuona ateti makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ na nĩguo makorwo makĩmathĩra ngumo ya ũteti. Ĩno ti private property, ĩno nĩ property ya kiro arĩa makire makiuma na ithuĩ tũbĩtũkĩre vo tucoke tutigĩre arĩa angĩ. Ũyũ ti mũciĩ wa mũndũ, no wabici ya wananchi. Mũnini wa County Commissioner Josephine Mwengi akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga gũthũkangia indo cia thirikari, kuona arĩa magũkorwo magĩka ũguo nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Hakuna maandamano imepangwa mahali, lakini wale vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali iko hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde na watii sheria na watoke wafanye kibarua. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Egatho Boni Wathuku. Nayo thirikari ya kaunti ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe njanjo mbũri na ng'ondu mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ maya nĩguo kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ mwena ũyũ. Thirikari ugĩte nĩ ĩtanyĩte kũhe njanjo makĩria ma mahiũ milioni 2 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Francis Garoya aratarĩria. Arĩithia kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ morĩtio gũtwara mbũri na ng'ondu ciao ceceni-inĩ itiganĩte nĩguo kwamũkĩra njanjo. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe njanjo makĩria ma mahiũ milioni 2 nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba. Hii ugonjwa dalili yake sana sana inafanya mbuzi na kondoo waare sana. Hiyo type tunaita gastrointestinal type of PPR, na pia inafanya mbuzi watoe makamasi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene hamwe na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte arĩa mahũrĩte njeki mĩhang'o ĩno na kũnyihia mũigana wa mbeca iria mũrĩithi akũruta kuma ciringi 13 nginyagia ciringi 3 o mbũri kana ng'ondu. Na tunaimisha wakulima kwa umuhimu wa chanjo ya PPR ni kwamba mbuzi na kondoo wakipata chanjo wanapata kitu inaitwa life immunity. Chanjo mara moja inapata kinga
kwa maisha yake. Afitha wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno Isaia Epuri augĩte mĩhang'o ĩno nĩ kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ na kũgucĩrĩria aigithia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũthingi harĩ ũthii wa na mbere. Sasa hivi tumebarikiwa kukuwa na abatua. Hii KMC ambayo tunafungua ni international abatua ambayo tutakuwa tukichinja mifugo hapa na kupeleka nyama inchi za nje. Arĩithia mwena ũyũ nĩ macokeirie thirikari ngatho makiuga mĩhang'o ĩno nĩ kũmateithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia gwa kahinda karaya. Mbuzi akaendesha amekufa. Sasa hiyo kitu imetusumbua sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya. Ngatho muno makeria Francis Garoya ni wega aikari a kaunti yo ya Isiolo makorwo magĩtĩkarĩte na rĩu rĩa thirikari makiria nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩheo njanjo kũrĩ mahiũ mao. Nĩamu ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mwĩgitio wao ũrĩa mũnene ona makiria na ona njanjo maheo kana ona mahiũ macio maheo njanjo nĩ maũkorwo makĩgacĩra ona makiria. Tũtigaĩra icio cia mahiũ kũrĩa arutani a KUPPET rũhonge rwa Baringo nĩ mokĩrire thirikari nĩ kwaga kũhĩngĩca ciĩranĩro ciao cia kwandĩka arutani a JSS na mweri makiuga matikũhũndũka wĩra nginyagia rĩrĩa mateta mao marĩ iguo. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Baringo ya rũgongo nĩwe Joseph Makilap nĩ ateteire thirikari kumana na kwĩgucia kwayo harĩ gũkinyanĩria ngirimiti ĩno, akiuga mũgomo wa arutani na gũcererwo kwa mbeca cia gũteithĩrĩria arutwo nĩcio itũmi iria itũmĩte thirikari yage kwandĩka arutani aya. Juliet Wadia wa Muthoni na ũhoro makĩria. Arutani a JSCC mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia gũkamandĩka kĩmweri, ona gũtuĩka marauga thirikari ĩtũire ĩhingĩrĩirie matũ ihoya rĩrĩ. Items that have been raised by KUPPET. We are renewing the contract of teachers, and so they are continuing with their contract. This is a presidential policy directive, and I have the honor to say letters have already been done. So teachers, we love you, and we still want to continue. However, when things go well, this country is all ours. The renewal of the contract is on, but we know this country is ours. Arutani aya rũhonge rwa Baringo marauga matiragũagũa na marauga matikaingĩra wĩra cukuru igĩcokwo nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩ mathikĩrĩria. These teachers of Baringo and teachers of this country, if there is no confirmation of JSS in January, we are not going to back to class. We cannot get 17,000 shillings. We believe with your guidance and your presence in that education committee, you will do something for us. So we are saying as teachers, we shall come January, we shall not go back to class without teachers being confirmed. Mũmbunge wa Baringo ya rũgongo Joseph Makilap akioneka gũtetera thirikari ndeto-inĩ ĩno na kwendekithia mandĩkanĩre kandarathi njerũ. And now, when we were about to now look for the money for the JSS confirmation in this month, lecturers wakaenda strike on a failed CBA, an agreed CBA that went through the court, and the court said government must honor this CBA. Sasa hiyo shida tena ikakuja kukula budget. So for the JSS teachers to be employed on permanent and pensionable, it's not a work in the park. Sio kitu ya kusema kwa chukua hapa confirm. When you confirm there is notice, what do you do? Watu watakula nini bila hii? So what we are telling you, and I want to speak from point of authority, is allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Nĩ ngatho Juliet Wadia wa Muthoni. Thikũ tũrĩ ti ciana nyingĩ irahota kũrĩkia mathomo ma college kana university. Ona thengia wa ciari gũkorwo metungumanĩtie mahe ciana ciao mũthingi wa rũciũ rwao. Amwe makĩremererwo nĩ mathomo nĩ gũteo nĩ maũndũ marĩa makoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, angĩ nĩ njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari na mũingĩ
kurio wona mona mwana wao arikia mathomo matiko yagirire undu ucio no huthu amu arutwo aingi makoragwo mageirire maingi. Jenga Wambui na ripoti ino. Mundu wothe wiriga kurikia university kana college no agutariria ati kurikia tu ti undu muhuthu kumana na maria rika ria thiku turi riragerera kumana na uthii wa nambere na uhuthiri wa nenda mathaa maingi na kwenda guikara muturire turia ukoragwo nenda-ini amu miturire ya andu ethi riu tita ya tene ari gutiari ona ithuĩ tuoyo kwandĩka gwĩka ithabu kwaria ũguo eni ati ni ureka kiria githungu ni uraria githungu no ndironia ti gikinyire hau ni igicire kahinda gaitu ke ma 1990s kana late 80s 1990s igirora the temptations cia kahindi kauri ni getha nani nginya miaka yo 1920 ri temptations ile da face ri umuthi they are 10 times more temptations na ningi tondu wa mutandao ri thimu ici ri no waiga simu ni wazimu wanyita kaida kau ndio tutia na thimu ino ya guoko okay na internet koguo riu mundu guhota ku balance uhoro wa gukorwo wi cukuru nigetha finally ugagia graduation yaku ri ti undu muhuthu koguo I comment ciana icio irahota guthie macukuru igathoma wega igathie na mbere yo wega nginya mundu akarikiriria ti undu muhuthu na ni undu wa ku congratulate muno na nyingi ona aciari kwota gunyitirira ciana icio kurikana na rika inini uthii wa na mbere ukanete na mawega na mauru na ni uhuthu mundu aninwo nyota wa mathomo. T for tough, very tough to do social media. Mostly the industries unaingia ureigira o muthenya with a different perspective. Kwena mundu gukira rusini in their Insta ama in their TikTok account ago posted that whatever you are doing is not paying well. At the end of the day we will not be paying well as whatever somebody else is doing out there. Nie ithuĩ twathomaga hindi ya Kali franchise. Kali franchise ni wa mui. Ni umui we. Muthungu wetagwo Kali franchise. Hindi yo niguo twathomaga. Na hindi yo niguo kwari common. Yakagirwo standard 4. Social media peer pressure inaendana tu, ni something ina major tu on the same line kidogo. Oho maroria mundu angigacagura kothi iria reka akamba gwetha mataro na agatigagirira ni undu endete amu aingi mekoraga matetwo ni nenda thutha wa guthoma kothi iria iratigia kou no marikia magakora tiguo kuhana wa kiria ingiuga ndikaban no irregulate tondu ya regulate niguo igututeithiriria taru ingi ban ona taru hena digital learning ya ciana no nengi ban ni ko impact kiria ni ngina ciana uhoro-ini wa riu mawira kuma haha ri nyambe njiri aruto muno bara nyingi citu tucihotaga na meciria maitu uria ureciria ati ringi ndahota guthie ku andu aingi ni mekite kosi fulani nemwo aca mundu ni athi na open mind ati mawira mekuo na no ukuona wira kana ndukae guthie gwiciria ati riu ringi muri aingi muno tauni muona ni mwa graduate a certain number uthie na guoya. Riboti ya Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Gatho muno Jenga Wambui na aria acio makorwo makiaria hau ni magutwikania wero ucio wa university ukoragwo ri undu muhuthu tutigana icio cia githomo kuria muthafara wa shabiki.com wambikite thabari nginyagia mwena wa Bushiri kuu ni kaunti-ini ya Kakamega niguo gukungwira uhotani wa Dominic Lumumba uria wihotanire ciringi 500,000 muthako-ini uyu akiaria mwena uyu aikaria mwena uyu ni meyumiritie na njira nene gukungwira uhotani uyu guku atwarithia anduthi na gitugo na iheo itiganite kuma gwa Shabiki na kuhinyiririo bata wa uigirereki barabara-ini kimera-ini giki gia thiguku athaki ni maratugwo na nguku o muthenya kana mburi o wiki. Tumegwama nitaendeleza. Kuna watoto shuleni wanasoma. Sikuwa najua anacheza mchezo hii. Lakini kwa hii yote yani kwa furaha na sina hata cha kusema. Kila siku watu 20 wanashinda kuku. Kila weekend watu 10 wanashinda mbuzi. Kuma kuu Kakamega tucoke guku mucii munene wa Nairobi tuhumuke o hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria.
So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Royal Media Services gecigo mbunge gĩa Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi na kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors barabara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance heo meri etadatu nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Real Land, Clean Titles. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shai mwathani wa theru leo tumetairia iliku roge doro kirie godira twabate na mwene waro shai kairitu shai eni shai mwathani wa theru kwegera goshai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Egatho nĩ gũtwĩrorera nĩ gũtũingĩra iharo-inĩ kũrĩa Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka nĩwe Soipan Tuya nĩ aigĩrĩire ihiga rĩa kũrugũria waki wa kĩharo gĩa Kipchoge Keino kũrĩa kũratuĩka kĩrĩ na ũhoti wa gũkua macambĩki 10,000 ona kĩarĩka. Waki ũyũ ũgũtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa ĩka 12 na gũtongorio na kũrũgamĩrĩrwo nĩ mbirarũ cia bũrũri ũgĩtanywo gũkorwo ũkĩrĩka Dithemba ya mwaka ũkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo na njĩra kana track cia gũtengererwo gwa gũtabanĩria meharĩrĩria na maũndũ mangĩ matiganĩte ma kĩmathako wona kĩarĩkĩrĩra gĩgakorwo gĩcenjetie ũthiũ wa taũni ya Kapsabet.
imejengwa mahali ingine kidogo hapa, lakini hapa where it is the source of champions. Nikaambia rais na deputy president, mimi siwezi weka pesa ya county government kujenga stadium ndogo ambaye sio standard, yet you know for a fact all the medals ambaye imechukuliwa Kenya hii, kama ni ya marathon, kama ni ya 800, kama ni ya gani, mingi yao imetoka hapa Nandi. Saa hizi hii stadium itakuwa stadium ambayo ikinyesha, ikifanya nini, michezo inaendelea. Au namna gani? Hau niho twagwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro miaraho ende tithwe twakundererwo ni mathaa ma kundera mohoro mangĩ ona cihanda wega thaa imwe na thaa ithatũ gũkũ kwa Inoro TV wa thaa ici thiĩ na mbere na gũcanjamũrwo nĩ tabarĩra hũrani cia Inoro na ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tu gikinyanire muthenya wa mwambiriri tariki 8 wa Dithemba mwaka uyu nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Organista na Likive Murigi Director Jester Real Estate directini ya wendia wa migunda ndukahitũkwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Haro, kaweko, waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Farafara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugondo yore utina get yo 50 by 100. Ina yore negiri magana matatu ma 95 peke yake. Viti mare area, maere, emaria, neighbore, yarea, kurure, area. Torira thimu namba 0724 582 582. Kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Nienda kugutha ikobi tondu twikite gitaigua. Nie ndigereire ati ni wathie gwa tata ucokire guku gwika atia? Gitumi niki? Ureka uu niki? Urenda utwike ngombo? Niki urenda Pinku? We ni mathomo utarenda? Korwo we ndurenda guthoma, we njira na nigukuhingurira garaji. Kwaria mani ndaturaga ndeithagiria gutwika engineer. No we ta wirore. Riu ati urerireria kuhura juici. Ni atia we urenda? Gweka oguo. We niki ugweka? Okongotha ruhi rungi. Nduri hindi urenda guthikiriria. Nie ndirenda guikara guku nawe. Tiga gutiga guku we wika. Niki were utaranyita? We waturaga ugaga ati wahika ukanjoya na wikarage nanie. Na niki riu? Nie riu. Tugaga utaithero. Na nie ndoire ithero riu ritama. Cheki atia. Baba ndari guku. Na ndingicoka gwe cũcũ. Na nindirumire gwa tata. Angikorwo ndingĩikara guku nawe, onawe njĩra. Ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda gũkwĩra. Ndũkageria kuga kiugo kĩngĩ Pinku. Nĩngũthiĩ nĩgetha menye ũrĩa ngwĩka. No nĩ ndĩrenda wambe ũthikĩrĩrie. Wĩikare ũkĩmenyaga atĩ ndigwĩtĩkĩra ũrute wĩra gũkũ wĩta ngombo. We nĩ gũthoma ũgũthoma. Nĩ waigua? Niĩ nĩ ndĩroka. Rani, nĩ ũndũ wa bata mũno. Wĩthikĩrĩria. Utage njĩra. The free. Njĩra. Nĩkĩ? Ndũnjĩre. Koretigĩra. Ngũtigĩrĩra ndagũcokeria gĩkeno. Nĩ ũkũrĩa? We nyita, niĩ ndakũrehera chocolate. Nĩgetha ũhote kwaria wega. Wona wageria kwaria ũrimũ, gwĩkĩra chocolate thumu njoke ngũhe ũmĩrĩe. Ona ũkuĩte we ndũkandiganĩrwo. Hello? Asha, mũtigoke. Nĩngũka hau. Pravin ndagũthaitha werora percentage. To nginya niĩ ngũtarĩrie maũndũ mothe. He bata niĩ ngorwo hau maũndũ-inĩ ta mau. Koguo please, wĩke na njĩra njega na ũndũmĩre details. Ndarora nguo yaku na ndona, yo nĩ thaka. Ũramĩgũrire kũ? Thengio, nĩ Phil waheire. Nĩguo? Ũmũthĩ ndĩgeririe nguo 15. Ndatua itua rĩa gwĩkĩra ĩno. Mũthenya ũcio ndarĩ na mood nĩguo ngũrĩire nguo ĩno. Ndĩraria ma Phil? Ũrĩa nĩ Pinku. Oka gũcera. Rani nĩwe ũmũrehete nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria wĩra. Arĩrutaga wĩra wa nyũmba. No we rĩu nĩ mwana. Phil no ũmenye rĩu ti itua ritũ. We nĩ ũĩ Rani wega. We nĩehete gĩtĩo. Na ndarenda mũrũ wa nyina atinde gũkũ gwitũ ta mũndũ ũrahoya ũteithio. Atĩ? Kaĩ agũrũkĩte. Arenda mũrũ wa nyina we aruta wĩra handũ ha thome. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩguo. Ona niĩ nĩguo ndigirwo.
niĩ rĩu njũririe Rani no ota mũtugo we ambĩrĩria gũthomera ambie maũndũ make kuonania ũrĩa ahete gĩtĩo na we rĩu ambĩrĩria kuga atĩ rĩu atĩ onao matirĩ na ngũrani na andũ arĩa angĩ. We waria ũhoro wa ma. We rĩu wanjĩririe atĩ ndikagĩrie kũingĩrĩra tondũ ũndũ ũyũ nĩ gatagatĩ wa andũ arĩa maciaranĩirwo na we ambie kwaria ndarekaga mũndũ ũngĩ arie. Wewe niĩ rĩu ndĩ Prince wa Gairo mũndũ wa gĩtĩo. We ũkĩra rĩu mũtugo ũyũ wa gũtua mwĩhokeku nĩ wakuire na ũgĩthikwo kaimana. Waigua thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ nĩwe Koigi. Rĩu we wĩna thirĩ wakwa mirioni 200. Njĩra ũkane rĩ? Niĩ ndĩrakwĩrire nĩngakũne. We ndinagũkombithia, ndĩrenda mbia iria ũrateire gĩũthi-inĩ na ndĩracienda ũmũthĩ kana niĩ nyendie ngari ciaku na nyũmba. Aca bamĩrĩ yakwa matibatiĩ kũmenya tondũ o mamenya rĩu no kũnyingata na niĩ ndikahota kũmũrĩha. Hei kahinda please, niĩ ndigwĩthara ndĩmwethere mbia please. Thikĩrĩria gũtiga ndona mbeca icio we ũnengere gĩa thayũ. We waga ngũka kuu gwaku mũciĩ na ngunange mahĩndĩ. Nĩwaigua? No nginya ngorwo ngĩetha mbeca icio. Ndingĩhoya bamĩrĩ yakwa. Niĩ ngwĩka atĩa? No nginya njarie na bamĩrĩ ya Nadine ũhoro wa ũhiki. Na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa niĩ ngũikia mũhuko na nĩgetha we anyite guoko. Arun, webe umeja hanini nĩguo twarie nake keheri-inĩ. Haya Prince. Karĩ kĩ? Pinguo kagwĩka atĩa? Haiya, ona we nĩ muonana nake? Mũrũ wa maitũ akoragwo ethumbũra mũno, arauga arenda gũikara na niĩ gũkũ. Mararũire na tata na aroka, no nĩ ndamũtarĩria gũkũ ndangĩikara. Arĩrutaga wĩra gũkũ, nĩarĩthambagia indo. Hihi nĩ ũramenya ũrĩa we weka? Nĩguo heo gĩtĩo no nginya ũmenye nĩ mwana, abatiĩ gũkorwo agĩthoma, agĩthaka hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. No kũmũthambithia indo gũkũ nĩ kũmũtua meidi na ngombo. Ũrĩrutithagia mwana wĩra atĩ nĩgetha mũikarage nake. Ti ũhoro wa ma ndagĩtarĩ, niĩ ndagũthaitha wageria gũthikĩrĩria. We ũngĩatigĩrĩire atĩ rĩu ndwatũmire mũrũ wa nyũkwa kũraihu nawe. Ĩ mũtĩ okire hamwe J-Pal wamũtũmire na kũu nĩkĩ? Mũciĩ gwa tataguo. Na ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa acoka gũkũ kũrĩ we, itua rĩu rĩaku ũratuoya kũmũtua meidi ti rĩega, rĩtiagĩrĩire. Thikĩrĩria, ndũbatiĩ kũrutithia mwana wĩra. Ũrenda we athambie indo. Abokire. We nĩ atĩ ũrenda kuga ndagĩtarĩ? Niĩ ndĩrageria gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, no we ona ndũrathikĩrĩria. We rĩu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta mawoni makĩria harĩ ũndũ ũtoĩ wega. Rĩu ti atĩ ũndũ ũrĩa rĩu we ũreciria thaa ici nĩguo kũrĩ. We rĩu kĩnjĩre nĩ atĩa wega? Mwana ararutithio wĩra nyũmba ĩno nĩkĩ? Gĩtũmi nĩkĩ? Rĩu ti atĩ niĩ. Phil, nĩkĩ kĩratũma ũhũyũke? Kiara ndĩraria nake. Ũramwarĩria ũru. We rĩu no amakia mũno. We rĩu ndwagĩrĩire kũhũyũkĩra Rani. We mũiguithie na njĩra njega. Nĩ mũtumia waku. Kiara niĩ. Kwaria ma nĩ ndĩramenya nĩ maũndũ manyu, no mũraiguĩka nginya horo-inĩ. Niĩ ndirĩ ndakuona ũrakarĩte na njĩra ĩno. Thikũ ici ũkoretwo na mudi mũru. Ta rora ũthiũ wa Rani, aroneka na guoya. Ndirona we ũbatiĩ kwamba kũmũtiga wika. Na rĩu wona marakara mathira no ũke mwaranĩrie ũtekũmũhũyũkĩra.
ndaguthaitha Vil. Nie ndauga ni sorry muno Rani. Ndaigua uru muno ni undu wa uria Vil weri akwariria. No, umoria wiho ni ati wi mutumia wake na nie murata. Na Vil ni niathikagiriria. Ucio ti undu moru. Asha, nĩrĩwona ndinoya ũndũ ũcio wĩ ũndũ mũnene. Na angĩkorwo niĩ ndinoerera ũndũ ũcio na njĩra njũru, nĩkĩĩ kĩratũma we wĩigue ũũru? Ta thikĩrĩria Princess. Angĩkorwo thĩ ng'ima mũndũ no arorage mathĩna make, maũndũ rĩu no mahũthe. Koguo werora mathĩna maku mwene, na niĩ ndore mathĩna makwa. Hatikĩrĩ na thĩna. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ baba wanyu Pinku, mathomo maku ma ũinjinia, kĩhiko gĩkĩ gĩaku, maũndũ macio mothe ũkũmahotanĩria atĩa? Anyway, we wĩhang'ie, ndakwendithĩria mawega. Pinku! Kareke! Pinku wewe na urugare muno. Woi! Kareke kioru. Niĩ ndaigua guoya. Nyitagwo nĩ ũrugarĩ. Pinku wendekera. Nĩ ũndũ wa gũkũgũtha ikobi. Rekera mwarĩ wa nyũkwa. No ngũthe ũrĩa wothe ũkwenda. No ndagũthaitha ũthikĩrĩrie. Ngeretie gũkwĩra ũndũ ndĩnaguo wa bata wa Prince Jai thikũ nyingĩ. No ĩndũ njethagĩra kahinda. Uga Prince Jai? Nĩ atĩ ũrenda? Rani, mũthenya ũrĩa mũnene rĩu ararwarĩte, niĩ rĩu ndĩronire rumu-inĩ ya igũrũ akĩgeria kũnyita Tata Champa na njĩra njũru. Ũcio gũtirĩ hĩndĩ akagarũrĩra mĩtugo yake. Eterera, nĩngũmũbundithia mĩtugo. Njeterera. Shosho wenjĩtĩkia. Tata na Kiera o rĩu mena ũndũ. Marabanga. Hena ũndũ marabanga wĩgiĩ Rani. Kewe rĩu ũtarona. Tata aranyita Kiera guoko ũndũ-inĩ wothe. Kiera aroka gũkũ rĩmwe na rĩmwe. Athamĩire gũkũ. We rĩu ũraria ma. Hena ũndũ Padimini we arabanga. Na ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ. Rajishwari ekaga maũndũ make atekwĩhitha. No Padimini nĩ ngũrani. We nĩwe mũkũrũ gũkũ. Ke ũtangĩaria nake. No nginya twaria nake. Wamba ndigĩrĩre nĩ ndona kanya kau. Ndingĩmwarĩria itarĩ. Ũhoro waku mami. Nĩkĩ? Mwoka inyuothe gũkũ horo-inĩ. Ndigivijei. Ngũrie we rĩu wĩ sawa. Mami, niĩ ndirĩ na ũru. Prince Jai Singh nĩ ũrenda kwaria na ithuĩ. Haya. Ithĩka Rajmata. Ndirĩ na ũru. Niĩ rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ wa bata na wĩgiĩ Nandini. Nandini, niĩ njũkaga gũkũ nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa ũhiki witũ. We rĩu ũngĩenda ũhiki no tũwĩke thutha-inĩ. No thaa ici rĩu twambe tũnyitithanio. Ũhiki kũnyitithanio mwĩ nake. Nginya rĩrĩa mũnene agacoka tũtingĩgeria gũbuata itua rĩaku. Aria ma. Ona niĩ no ndĩramũmakĩra. Na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa kũnyitithanio, tondũ ĩno noyo njĩra ya kũmũcokia mũciĩ. Rajmata, mũciari ona angĩrakara atĩa, ndangĩaga gũka kĩnyitithanio kĩa mwarĩ. He bata ũrĩkũ wa gwĩka maũndũ maya? Prince Jai we rĩu. Rani, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra, nĩ andũ agima mararia. Na Prince Jai ndekĩte ũndũ mũũru. Shapadimin. Kuma Rani na Vil mahikanie.
niĩ ndĩrauga maũndũ matikoretwo me mega na nĩ mekuoya kahinda kwagĩrĩra. Nĩguo Rajimatano rĩu ũmenye Jaina na Ndini nĩmakahikania mũthenya ũmwe. Kwoguo rĩu hena thĩna ũrĩkũ ithuĩ tũngĩmanyitithania thaa ici? Rĩu hena thĩna mũnene Padmin. Ndĩgũkorwo mbica njega. Aciari a Prince Jaising moka tũkũmera atĩa? Rajishwari thaa ici ndarĩ mũciĩ. Nĩ rĩciria rĩega mama. Tweka ũguo mũnene nĩ egũcoka na maũndũ mothe rĩu magĩrĩre. Aria ma, ũikaranĩtie na mwarĩ wa maitũ kwa mĩaka mĩingĩ. No nĩ to ũtarĩ wa mũmenya. Gaka nĩko kahinda kega gaku kũmũcokia mũciĩ. Na wona igua ũhoro ũyũ mwerũ, ndekwĩrigĩrĩria. No menye o ti o njĩra njega. Ingĩrahũrĩire Rajishwari rĩrĩa Digivijay ararwarĩte. We nĩangĩrokire na tũtingĩrakararania. Mami we ũraria ũhoro wa ma no. Niĩ rĩu ndirenda handũ. Ingĩtindĩkĩrĩria Rajishwari nĩgetha acoke. Ndĩrenda angĩkorwo we nĩagũcoka. Acoke gũkũ atagũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ. Gwĩciria Padmin na Prince Jaising mararia ma. Kũnyitithanio kwao na Nandini no gũtũrehere gĩkeno gũkũ. Na ona kwahotekeka, Rajishwari aigua ũhoro ũcio acoke mũciĩ. Ndagũthaitha. Niĩ ndiĩharĩirie na ũndũ ũyũ na mabanga ũndũ ũyũ na ihenya. Nĩkĩ kĩũru Nandini? Marenda mũnyitithanio ũhiki mwĩke mwaka ũcio ũngĩ. Na thaa ici rĩu bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ. Nĩ kuga kuma hau no mũbange kũrĩa mũkĩenda gwĩkĩra ũhiki. Ndingĩenda gũtua itua rĩa ũndũ ta ũyũ wa bata. Ndĩna mĩtũkĩ. Ndĩrenda ngĩe na kahinda ndĩcirie. Aya mareganie nyitithanio na Nandini. Mũndũ ũcio cia kamarĩ kwaria mano ikũnjũraga. Haya, Rajmata nĩguo oya ikahinda kanyu wega. Mwari ũndũ ũyũ mwĩ hamwe. Famĩrĩ ĩno ĩnduagĩra matua nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa nyumĩte. Gũtirĩ mũndũ ũnjoyaga na ũritũ. No nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa niĩ ngoragwo naguo. Ndigwĩtĩkĩra mũirĩtu akorwo akĩhikĩra mũndũrũme ta ũyũ atakoragwo kĩharĩro. Niĩ no nginya njĩre ndagĩtarĩ Bill ũhoro ũcio wothe. Ndagĩtarĩ, rĩu ndĩna ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ti thaa ici. Thaa ici niĩ ndĩ mũrakaru. No anga thutha-inĩ. Nĩ ũrimũ. Ona ndanamba gũthikĩrĩria. Rĩu niĩ no nginya ngorwo ngĩetha njĩra ĩngĩ. Ya ũrĩa ngumbũrania kĩmũndũ gĩkĩ mbere ya andũ. Digivijay, no sawa. Jai, ndũkwagĩrĩire gwĩka ũndũ ta ũcio. Ũkĩaria ũhoro wa kĩnyitithania atĩ ũtamenyithĩtie. Ona twaga thaa ici no tũkanyitithanio. Niĩ nĩ ndĩrenda kahinda. Nĩtũrĩkĩtie gũte mahinda. Na gũkũ no kũnyitithanio tu. Ũhiki tũgeka thutha-inĩ. Tũkawĩkĩra itarĩ, tume gũkũ. Ta Virat Kohli na Anushka. Kuma hau ũgĩe na mahinda marĩa ũrenda. We wĩcirie. Ndiũĩ kana. Nĩ ndĩrenda kũhika. Ndiũĩ. Nĩngwamba gwĩciria. Nĩkĩ kĩu ũreciria? Na we rĩu wĩna mbete ĩrĩa ndune ngwĩrire. We ndũrĩ. Tũkũnyitithania hatarĩ mbete. Amba thiĩ ũgethe mbete na wona waga. Tũtikũnyitithanio. Ririkana. Nĩ ndune. Champo ũcio. Rĩu nĩ ekũnjũragithia.
brother in law. Ndirauga Prince ino ni surprise. Heke doreda. Na githedi akwirire. Utigane na iroto cia kwenda kuhikia Nandini. Nikuigua ta iguire. Urenda gutaririe ringi. Riu no kunyitithanio to kunyitithanio. Uhiki ugoka thutha-ini. Gutire kinyitithanio no hiki. Tondu mundu rume utari kihariro tawe ndingenda hikie mwari wa maitu. Ikiriria tha ici ndiraria wega. Na ndukariganirwo. Ndijanaga ngoro. Undu ungi. Maitho maya maku ukoragwo namo ma brown. Ni mare demand nene muno thoko-ini. No waigua. Umothie. Tabite kwaria na aria akuru. Gwabajaria na Nandini. Nandini iguithie na njira iriku. Ate Prince Jai we akoragwo mundu rume nyamu. Kama igana undu uyu. Thaici nĩngimarĩte na niĩ no ndĩtuĩre matua no ndũngĩ ndiĩtĩkĩrĩte gũkorwo ngĩmũhikĩra No na kurega we nduregete. No sawa. Hari ona kahinda. No ningi uwika ati horo wa kunyitithanio. Njira Nandini. Haya. Nĩngũnyitithanio hiki-inĩ wakwa. Wanjĩrire atĩ njoe kahinda menye Njai. Na ndeka ũguo gĩcoka ũgĩũka ũkĩnjĩra ti mũndũ mwega. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nyũmba ĩno. Andũ marenda gũtuĩra arĩa angĩ matua. Thikĩrĩria sha. Gũtirĩ mũndũ ũragwatha no nĩ gũkũmakĩra. Gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ nĩ gũkwendera mawega. Korwo we rĩu nĩ wanyita. Rĩu tiga ona kwaria na Njai. We rĩu ndũkamũhikĩre kana wĩtĩkĩre agũkuhĩrĩrie. Nĩ ũguo rĩu Bill. Nĩ ũguo. Ndĩ mũnogu nĩ kũigua maũndũ maya. Hikĩre Njai kana njage. Nĩ niĩ ngwĩtuĩra itua rĩu. Niĩ mwene. No tũtingĩrorera ũgĩtua itua rĩrĩa rĩũru. English sister. Ndĩrageria kũnjĩta rĩtwa rĩa gĩtĩo. English sister nĩ kĩ? Niĩ njĩtagwo Nandini. Nĩwaigua? Nĩ sorry, niĩ ngwendaga. Na wakerĩ, nĩkĩ we ũtinda ũkĩheana mataro morimũ? We ũrenda kũnjĩra ũndũ mwega na mũũru? Wacarire no ũgĩtuĩka wa gũkũ. Gwakinya nĩ andũ arĩa twendete. Rĩu English sister. Sorry, ndĩrauga Nandini. Tutigagĩrĩra nĩ twamonia ũndũ mwega na mũũru. Prince Jai ti mwega, ena maũndũ make kĩũmbe. Nguona hena ũndũ arathugunda, na nĩkĩo arenda inyuĩ mũnyitithanio. Kwaria ma, we nĩ mũndũ mũũru, ũrĩa ũramuona tiguo akoragwo. Please, ndagũthaitha thikĩrĩria ndagĩtarĩ. We rĩu ndũgetĩkĩre kũ. Waurani, ndĩrauga nĩ hega. Mũndũ angĩmũrora inyuĩ ndakiuga atĩ mwahikani nĩ mũtekwenda. Nĩguo, ndĩrauga mũndũ angĩmwarĩrĩria ũndũ ũkamũtetera. Na ingĩkwĩra ũndũ o wothe nake rĩu agagũtetera. Ũyũ atĩa Bill, rĩu nĩ nyambĩrĩirie gwĩciria nĩ mwabangĩte kĩhiko gĩkĩ kĩanyu na mũkoretwo mũgĩtua atĩ ũrĩa mũtendanĩte mũgatũtua irimũ. Mwĩrorei, inyuĩ nĩ mũhotaga kũiguana. Wendo gatagatĩ kanyu inyuĩ nĩ wa ma. Nĩguo Nandini, ũrarehe ũndũ ũyũ ũrĩa ũtabatiĩ. Nĩ ũguo Bill. Ndĩrenda gũkorwo ngĩarĩrĩria ũndũ ũyũ nawe rĩngĩ.
niki giatuma we riu ingirire ni ngoragia nake tina wagagu ni undu wake we ndubatiĩ gũkorwo ũkĩmũmakĩra we ũbatiĩ kwĩmakĩra we mwene ndũkamakio nĩ mathĩna makwa nĩ waigua we ndagũthaitha he kanya nĩguo ngũtarĩrie ũrĩa ndĩrauga haya wĩna rũtha uga ũrĩa ũrenda kuga rĩu njaiyĩkĩte ũndũ ũtangĩenda kũiguĩka nyũmba ĩno na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mami we ndahĩtagia ũngĩhe ngombo kanya tiga gwatha tondũ meyonaga marĩ a bata we rĩu arecida no atuĩke mwarĩ wa maitũ kĩrimũ nĩkĩ na ndini tigana na maũndũ ma rani wetarora niĩ ndakũrehera juici ĩrĩa wendete mũno ngwĩciragia atĩ wona inyuĩ mwanyitithanio ũgũkorwo wĩ mũkenu no ũroneka wĩ mũrakaru tondũ mũndũ wothe arahe mawoni make rĩu iwe marenda kĩ baba akauga ũũ nake cũcũ ũũ Vikram ndamakaga nake mami ndarĩ kuo na nĩ ũndũ wa marakara niĩ ndera Bill ndiramakio nĩ mataro make no yo ti oma ũrĩa Bill areciria nĩ ũndũ wa bata kwaria mocio nĩ ũndũ mwega Bill nĩ mũrũ wa nyũkwa mũkũrũ nawe nĩ akũmakagĩra mũno na by the way weri wakwĩra atĩa kwaria mawe ndaretĩkanĩra na kĩhiko gĩkĩ no nĩkĩ rĩu ndiũĩ no ndĩna ũma no nginya hena ũndũ nĩkĩ ararega niĩ ndĩrona nĩ ndĩrenda kwamba gũkorwo na kahinda na rĩgũkorwo rĩ itua rĩega niĩ ndamba kũmenyana na Njai wega tondũ mahinda mangĩ Njai ekuaga na njĩra ĩtarĩ njega na amenya nĩ ahĩtia akaria ta mũndũ ũtekĩte ũndũ we arona atĩa taigua we no mũgĩe kahinda kanyu na Njai ndikuona hau hena thĩna na ũhoro wĩgiĩ kũrakarĩra Bill ũcio ti wĩigĩrĩrĩki waku kana wake we onake mwene rĩu ndetuĩrĩire matua we no arie no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩ itua rĩa mũico akoretwo agĩkua ta andũ a gĩcagi ngũria we nĩ wanyita na Njai we nĩ mũndũrũme mwega ndĩrauga aumĩte nyũmba-inĩ ya ũthamaki kuma bamĩrĩ-inĩ ya Ngairo nĩ mwĩhokeku na we nĩ akwendete mũno na ndini nĩkĩ kĩngĩ ũrenda atĩ we wĩna ma Pinku we nĩonire na maitho Prince Jay akĩherithia Champa ndĩrakwĩra ũhoro wa Pinku mũka tũbatiĩ tũkorwo tũkĩingatĩte gũkũ ũguo tiguo gũthiaga thaa ici mũnene ndarĩ gũkũ na kũnyitithanio kwarĩ itua rĩake please ndũkere mũndũ o wothe ũndũ ũyũ nĩ atĩa we ũrauga ũhĩgu ũrĩa ndauga Njai ti mũndũ wa kawaida na koguo nĩ tũrabatara ũira tũtamumbũranĩtie no Pinku rĩu agĩkĩra andũ othe hamwe na niĩ angĩkorwo ndigwĩtĩkagia we rĩu njĩra nĩ ũrona ta he mũndũ ũgũgwĩtĩkia tũrarĩrĩria ũhoro wa mwarĩ wa maitũ na ti atĩ we nĩ ũrahĩtia no ũira nĩ wa bata we rĩu ndigĩra maũndũ maya gũtirĩ ũndũ ũgwĩka ndũkae gũthũkia maũndũ ũguo please we ũrabatara wetereri no ndagĩtarĩ geria kwĩnyitia ndũkae gũthũkia maũndũ no ndigwĩtĩkĩra na nini ahikĩre Njai Singh na nĩ niĩ ngũmũgiria no tiwe nĩ waigua ndagĩtarĩ no niĩ ndakwĩra ũtige nĩkĩo ndakwĩra
atĩ we ũkorwo ũkĩrora we mwene. Mathafu no nĩ ũgwĩte kĩgeranio gĩa gũtuĩka mũirĩtu mwega. Nyita ripoti kadi kuma cukuru ĩrĩa headmaster nĩ niĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩkĩtie gwĩka ithabu rĩakwa ũgwĩte igeranio ciothe cia gũkorwo mũirĩtu mwega wa nyũmba ĩno itũ. Digivijay na Ndini gũtirĩ mũndũ ũkwendete. Rajimata nowe tu ukwendete nĩ kwaga wĩki, na mũndũ ũngĩ wa bata nĩ mũthuri ũcio wa Kuville. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhotete kũhota ngoro. No ningĩ cukuru ĩno nĩ njerũ, ona nginya subject. Headmaster nĩ mũndũ ũtangĩiguithĩka, na nginya ona ciũria nĩ nditũ. Ndarora maũndũ macio mothe ndakwĩra, no nginya njoe kahinda nĩguo thome, nĩguo hetũke kĩgerio na hote kũgĩa first class. We wĩ njũhĩga, we wĩmenyagĩrĩre na njĩra njega, ndũgakorwo nĩ anjoretha no ũterethe, na ũndũ ũcio ũngĩhanĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgũteithia ona ũ. Kuma hau Ramu, we rĩu ũngĩra atĩa baba wanyu? Ũngĩrorana nake atĩa? Ene wereke twarie kĩrĩa kĩandehe. Prince Jai Singh hamwe na Nandini omakirie kũhikania. Na we mwĩ hamwe na Jai nĩtũramenya atĩ ya hĩndĩ mwahĩngĩcanĩte, no hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mũirĩtu wa gũkũ. Rĩu kwoguo reke niĩ ngorwo ngĩkwĩra ũndũ ũmenye nginya ũkauhia mĩhũmũ yaku ya mũico thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ũgũtũra ũtĩĩte Prince Jai hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ ũkamwagira gĩtĩo. Ũndũ ũngĩ, report card ĩno we nĩwe ũrĩikaraga nayo hĩndĩ ciothe ũkamĩthoma, na nĩ ĩrĩkuongagĩrĩra kĩyo. Kwaria mareke ngwĩre we ndũranyita tata. No nginya hingia wĩigĩrĩrĩki wakwa. No nginya ndigĩrĩre atĩ Prince Jai ndanatuĩka ũmwe wa famĩlĩ ĩno. Thaici ũraigua atĩa Pingu? Thaici ũrugarĩ nĩ ũthirĩte nĩguo? We, nĩkĩ kĩgũnyitĩte? Gĩkĩ ti kĩndũ kĩnene. Njĩra, thaici we ũraigua mwĩrĩ atĩa? Ngũrugĩre cai ũngĩ? Rani, ndirenda cai. No niĩ rĩu ndirenda njeheranio na Jai. Kwaga mũndũ ũcio. Nĩkĩ we? Ndũgetue kĩrimũ. Ndĩ nawe na ndagũgwĩka ũndũ, ndũkamake. Ningĩ nĩndaria na ndagĩtarĩ, na nĩakwaria na mũnene nĩguo tuone kĩhonia. Nawe nĩwe njĩrĩra ũguo. Koguo tiga kũmaka. Reke niĩ ngakũhiũhĩria iria rĩa tumeri. Nĩwaigua? This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home.
Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Wajoeri niki tukire turi anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga uguo kuthia ati ingikona atia Jitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere ma 50, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana 5 ma 50, Mana ne girimagana mana ma 80, ona kwa Chaka ne girimagana mana ma 50, na kwa Nyahuru Gwakongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhure di monamba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, 2nd floor, kurigani na TRA. Tugithie na mbere gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV, tafarira ya Kiririmbi no irathie na mbere kugacirithia ndereti ciĩgie maundu matiganite. Muthenya wa kiumia tariki 7 mweri uyu, nyitanira na ithu tugikurehera ndereti ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma Ndia, kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwandiki witu Muriuki wa Mucoki akiaraniria na mubunge wa gicigo giki George Kariuki Macharia. Tumenye mibango yake ya uthii wa na mbere hamwe na mibango ya thirikari ya ukinyaniria wa tafarira cia waki wa farafara. Inoro TV titago kukumagwo. Fine Tune School of Music. Jorwa shorutani wako odhishia wini, tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Reuni turako mweke wako igwatira kodishi na thogora mufashirire. Tuina day na evening classes. We nawe mwini, tuga kurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari, reu thukuru ihige, mwana waku onake egwatire kodishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine School of Music. We are more than just music. Watira rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860*281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Kama 7 mwezi wa 7 miaka zimepita 17. Murutani niki giatumite Batimayo aciarwo mutumumu niwe wehetie kana ni aciari ake? Ndehetie na ti aciari ake mehetie. Aciarirwo uguo nigetha Mwathani aheo ugoci. Na nikio kiumia giki tugikungwira andu aria mari na mawathe kiugo kia mwihoko tukaheo ni Reverend Erickson Mugo. Nako kamondo karia karagia niko Charles Kamondo aturingithirie rwimbo mithu iregendari. Tukagwatia mucuma wa keri mucuma wa thayo kiumia gia keri kiariukiro kanitha-ini wa St Mary's Igegania goko ni parish-ini ya Mang'u. Mburi cikeraha thaa 5 ri. Tafarira ya rurumuka igathoma kanitha-ini uyu wa ACK St Luke's King'ero Parish. Tukimunyita ugeni guko kanitha-ini wa St Luke's King'ero tondu wa githomo gia Family Sunday tukiririkana kuria Ngai aturutite uria twaranite na ithu na haria tukinyitie tucemanie hamwe na family citu tukigoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake ona kumwihokera matuko maria matigarite mwaka-ini uyu. Karibuni sana Diocese of Mount Kenya South.
Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. We gutire hindi one mo uthikagiriria. We uthikagiriria ndakurutira ndwara. Ndenda mbete no ndune ndorere na dini. Ithe ndũĩ na dini we nĩwe ũ? Menya na dini we rĩu nĩwe princess. No. We mũnene wakwa na nĩkĩo we rĩu ũheire mbete ĩyo. We mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ tawe ndagĩrĩire gũkorwo na meciria ma wendo ona kĩhoto gĩa kũhutia mbete we ndũrĩ. Rĩu tiga ona gĩa gwĩkĩra kĩara-inĩ rehe mbete ĩyo. Ndigũkũne. Thikĩrĩria geria kũnyita nĩngũkũrehera ĩngĩ. Rehe mbete ĩno. Nadini we nĩamĩetereire. Niĩ ndakwĩra ndigũkũne. Kĩmondo kĩu kĩhahũrĩte mũrũ wa maitũ gĩgatũma nginya we rĩu arware. Niĩ rĩu ndikũmũrekera no ũhiki ũcio ndikũreka wĩkwo. No ngũtigĩrĩra nĩ ndeka ũndũ ũmwe ũndũ ũtekũhota kwĩruta. Ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndagũconorithia taũni ĩno ng'ima we wĩ igũrũ rĩa bunda. Ũraga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Ndagwĩtia mbete ĩno gĩa thayũ. No we warega kũnjokeria na kwĩyendera. Ona ũnjite no ndigũkũne mbete. Ndũgwĩka ũrĩa ndĩrakwĩra. Ũrarĩrĩria ũhoro wa mwarĩ wa maitũ. Nĩtũrabatara ũira. We rĩu ndigĩra maũndũ maya gũtirĩ ũndũ ũgwĩka. Wagĩria kwĩra mũndũ o wothe ũndũ ũyũ. Ũgwĩka kĩũndũ ũgũtũra wĩriraga na ndigĩrĩre wagwo na ũtukũ ũmwe. We mũndũrũme ũhuana atĩa? Ũraherithia mũtumia ũtarĩ hinya. Ngũria rĩu we wĩtaga wĩ mũndũrũme. We njeherera. Tata Champa. We rĩu wĩ sawa? Katika hindo kirĩrĩria rĩngĩ nĩndona Prince Jay maũndũ marĩa gũgwĩkaga ona niĩ no ageretie harĩ niĩ. Thikĩrĩria nĩtũthiĩ tũgabundithie kĩmũndũ kĩu mĩtugo. Oka rũgama tũthiĩ. Thakame woi Ngai wakwa. Ngũtigĩrĩra andũ othe gũkũ nĩmamenya maũndũ marĩa Prince Jay eka Champa. No nginya we one kĩhoto na ndigĩrĩre andũ othe nĩmamenya o mawĩgie Jai. Na ndigwĩtĩkĩra na ndini manyitithanio nake. Nake Champa no nginya atigĩrĩre nĩera andũ othe ũma. Jaising anyitirwo geni gũkũ nĩ mũnene na njĩra njega. Akĩmwĩra ikare gũkũ na gĩtĩo. Agĩtigĩrĩra anyitwo geni na njĩra njega ta mũthamaki. No ndogo yao mena na ndini ndĩagĩrĩire. Na rĩu ti ũndũ mwega gũtua itua ta rĩu. Kokega gakwĩra Rajishwari acoke mũciĩ. Ithuĩ rĩu tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩthaka karata na mũtũrĩre wa Nandini. Baba Jaising nĩaigatĩtwo nyũmba ĩno. Na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ we nĩacokete gũkũ. No thaa ici ithuĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũingata. Niĩ rĩu no ũma ndĩrenda wĩgiĩ ũndũ ũcio. Rajishwari ngũria we rĩu nĩ ũramũmakĩra? Hatarĩ nganja
na nĩ njũĩ ona mũnene nĩ amakagĩra bamĩrĩ ĩno na ndekũhota gũikara atarĩ na ithuĩ. Wona ahoreria marakara make, ithuĩ nĩ tũkũhota kwaria nake na nĩgetha tũhote gũtua itua. Baba, kana ũrona atĩa? Haya, niĩ nĩ ngũhũrĩra Prince Jaising nĩgetha twarie nake. Rĩu nĩ maigana. Na no nginya ngorwo ngiumbũrania Njai mbere ya andũ othe. No nginya andũ mamũmenye. Champa ũka tũthiĩ nawe. Regimata na mũnene o nĩ andũ ega, nao nĩ magũtũthikĩrĩria. Na rĩu wona andũ mamenya ũma wothe, ũmenye atĩ andũ othe magũtigĩrĩra nĩ mamũingata gũkũ. Ũka tũthiĩ, ũkĩra, ndũrũgame. Nĩ niĩ ngũmarĩria, ũka. We ikara thĩ. Haya. Prince Jaising rĩu ndĩrenda ithuĩ twarĩrĩrie ũndũ wa bata. No mũtatuĩte itua rĩa kũmanyitithania. Ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda kũmwĩra, koguo thikĩrĩriai. Nĩndĩrahoya mũhera nĩ kũmũtinia mĩario. No niĩ ndingĩahota gweterera rĩngĩ. Hena ũndũ niĩ ndĩrenda kũmwĩra wĩgiĩ Prince Njai. Arenda gũthũkia maũndũ ona ndĩmũkanĩtie. Kwĩhoka ndekũharagania maũndũ. Hena ũndũ tũrarĩrĩria. Nĩ ũkuga ũrĩa ũrenda thutha-inĩ. Ca ndagĩtarĩ. Nĩngũcererwo. Rita rĩrĩ ndũkangirie. Mũndũrũme wa mũrona haha. Ũyũ ũrabanga akorwo akĩnyitithanio na mwarĩguo. We rĩu nĩ mũndũ mũru ta nyamũ. Ũndũ ũngĩ ndarĩ ngoro ya ũmũndũ. Ũyũ agwĩkaga Champa maũndũ matarĩ mega. Eterera twambe tũrĩkie kwaria. Ndagĩtarĩ we rita rĩrĩ ndũkũngiria. Ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria haha nĩ gĩtĩo kĩa mũtumia. Na niĩ nĩ ndamuona na maitho ageka maũndũ ma magigi. Rorai. Mũtirore. Mũrore guoko gũkũ. Atigĩrĩra atĩ nĩ amũtihia kĩara. Nginya we atiga nĩ kĩura thakame. Ũyũ rĩu ndoĩ gwĩkua na njĩra njega he mũtumia. Arĩkaga atĩa? Wona we arĩkia kũhikania. Champa. Ũhoro ũcio nĩ aratwĩra haha nĩ wama. Nĩ ndakũria ũndũ, nĩkĩ ũtaracokia? Ũrĩa arani aracukĩra ũrĩa ũgũtuĩka mwanake wa gũkũ. Ũcio rĩu nĩ ũndũ wa magigi mũno. Twĩre Champa. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngũrĩra maitho maku nĩkĩ? Ngũria hihi ona nĩ ũrageria kũndisha? Tata Champa, ndagũthaitha andũ othe ũma. Taigua, we ndũkageria gwĩtigĩra. Ithuothe twĩ nawe, koguo mere horo wa ma. Champa, ndagũthaitha ũhoro wa ma. Haya. Wereria ma.
nyũkwa no nĩ moĩ ti Prince Jai. Gĩthambia indo nĩguo ndihirio. Gũtirĩ ndona ũmwe Prince Jai ekĩte. Nani nĩ arahenania. Tiga maheni ndũmere ũhoro wa ma. Niĩ nĩ ndĩmuonire na maitho agĩgwĩka maũndũ moru. Na mũthenya ũngĩ Pingu nĩ aronire akĩenda gũkũnyita kĩa hinya mũthenya ũrĩa mũnene ararwarĩte mwĩgũkũ. Mwarĩ wa maitũ nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrauga? Ndũkagerie kũnjĩta mwarĩ wa nyũkwa. Rĩu niĩ nĩ njũĩ wega wĩ mũndũrũme mũthemba ũũ. We Rajimata, tata mũnene. Nĩ njũĩ tata Champa we rĩu auga maũndũ macio nĩ gwĩtigĩra ndagekwa ũru nĩ ũyũ. Tata Champa we tiga guoya. Ĩra andũ othe maũndũ marĩa mekĩkire. Gani ndangĩhenania ũndũ mũnene ta ũyũ. Na niĩ mwene nĩ njũĩ mĩtugo ya Jai ũrĩa ĩkoragwo. Champa, wĩ mũruti wa wĩra gũkũ, na ũgitĩri waku nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ. Ũguo ndagũthaitha ĩra andũ othe ma. Nĩwona, ona ndagĩtarĩ mwena waku, koguo we ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Rĩu ndagũthaitha ĩra andũ othe ũma. Niĩ rĩu ndaria ũhoro wa ma. Tondũ ndiramenya nĩ atĩa we ũrenda njuge. Ũndũ ũyũ ti mũthiru. Rĩu we nĩkĩ kĩratũma ũhenani mbere ya andũ othe? Kaĩ onayo ũtarĩ mĩtugo. We Rani, ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhiki wa gacũcũ gakwa. Ndũkagerie kũrehe gĩcanjama. Champa, ehera haha. Inyuothe mwĩ haha. Bro, nĩkĩ? Wangũthire na kĩratũ na ndiaugire ũndũ, na nĩ tondũ waku Vira akĩhũra na mũcibi mbere ya andũ othe na akĩnjikia nja. Ona hĩndĩ ĩyo ndiaugire ũndũ, na ũmũthĩ ũranjigĩrĩra maũndũ mena magigi. Ona ũmũthĩ ndikũhũhania nawe, na nĩ ũĩ gĩtũmi? Tondũ ndĩ wa gĩtĩo na nyumĩte bamĩrĩ igweta. Nĩkĩ ndagwĩkire ũthiaga mũgarũ na niĩ? Hĩndĩ ciothe wethaga gĩtũmi gĩa kũnjonorithia. Kaĩ niĩ ngũrĩhĩra thogora wigana atĩa nĩ kwendana ndini? Aciari akwa nĩ maroka gũkũ. Ngwendaga ndĩmũ-surprise inyuothe, tondũ ngwendaga ngorwo ngĩ-propose na ndini mbere yanyu. Angĩgeria atĩa gũkorwo akĩnjũrĩra Jai na ũndũ wa magigi ta ũcio?
ndiraugaga undu ucio ni ugutuma munene acoke no ni wathukia maundu mothe kuringana na ritwa na gitio giakwa ndingioerera undu uyu no huthu gitio gia family kimoko-ini makwa na munene we mwene ni anjiriire ni ndiriheagwo gitio guku munyaka muru ni ndindaga ngiconorithio munene niwe wandehire na itambite guthie ni ngwamba ndimuhurire thimu na ndimwire ndingeikara guku ni mariangereirio kuma thie na inyuothe mwina nganja na niĩ nikio murenda kahinda Prince ndukamuhure thimu ni nguthondeka maundu gutiri undu wa kwarĩrĩria ngwaria na munene njoke thie eterera Prince ndigivijaigeria kumuiguithia rajishwari amenya ucio ni thina Jai ndiganĩrwo nĩ marĩa mekĩka niĩ nĩ ngwaria na mũhunjia nĩguo abange matha make nyitithanio Daishi abodi uhuruke nitokwarĩrĩria thutha-inĩ no sawa niĩ rĩu ndingĩkwagĩra gĩtĩo ndikũiguaga ta ingĩikara gũkũ Mami Oka twarie na mũhunjia we atuhe matha Baba no Kũrathiĩ atĩa rĩu karĩ kĩu Prince Jai Singh auga Virme na Rani matiretĩkanĩria nake no nginya nĩ ũndũ mũnene reke ngorie na ndini thimo ya pura niguka gukwira eni Kenya tondu na twarekia kuri hari ria nini riona wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena brought Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes matereveri metakonyo Woko Snapback Recovery Clinic tuheanaga urigiti wa gikiro kia iguru na ni kundu kuhoreru na kwina riera riega motungata maitu motaramu wa iguru muno ni mekireire kumenya thina wa murwaru na uri ugima wake wa mwiri utarie nigetha tumuteithie kuhona tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na dawa cia kurebia labu nursing na home care pharmacotherapy mirimu ya meciria wellness counseling na mangĩ maingĩ tucerere Thika Highway gwa Cairo exit 13 kungethera mugutha primary kana twaririe kuhitukira 0768752976 Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na
na makoyo mananja tuhurire thimo 0720769999 kana ucere wabici citu Kiambu Town ugithii na Nduberi. Ewama Properties Limited na CEO witu akauga muthingi witu ni kwihokeka. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Maintain. Ivo Ivo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls on the Party Masters. Ine. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya sura kwa hema udu mothe mara trend the White House music. Dere haga ukira madaitari. Na ni kuiva wanyo na ho kamenya ni muyoro wa mixes ya mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na wakatoka wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali. Basta move in it each and every Saturday kwa berelia dha inyaginyagia dha thita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Mami, ndugukoro uri undu mwega wona twahithara Jishwari undu ta uyu. No nginya tumwire kwina kinyitithanio. Igicanjama kiria kiumiririe umuthi. Horo wigie gicanjama reke undu ucio ndukaumio nja. Tondu wona Rajishwari amenya undu ta ucio, kwaria mugukorwo wi thina munene muno. Rani gukorwo akiigirira Prince Jai undu wa magigi ta ucio. Undu ucio no urehe undu utari mwega. Niwoka munene undu uria nie ndeka uria kwagiriire ringi njira ndio ndahuthira njuru no kwaria mahuma na bata njeke uguo gwakinya ni hau ona nie ndihotaga kwenyitia nie riu njikaga undu uria wagiriire na ndihariirie muherithie na njira o yothe no ndamuthaitha inyuĩ mũtikareke na ndini we makorwo makĩhikithanio na Prince Jai nĩ ndamũthaitha mũndũ ũcio nĩ mũru biũ. Nĩ ũguo niĩ twĩ na mami nĩ ithuĩ tũgũtua itua rĩu we no kũhika ũhikĩte gũkũ no ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrania matua marĩa bamĩrĩ ĩno itũ ĩtuaga kuma ũthiĩ. Ndirauga maũndũ maya ndĩ mũirĩtu wa gũkũ no ndĩrauga maũndũ maya ndĩ mwana wa mũirĩtu ndamũthaithagĩria ikũnyita inyuĩ mũtikareke mahikanie. Nĩ ũguo ndauga atĩa we wagerie gũtamũka kiugo kĩngĩ. Bigi VJ niĩ ndagũthaitha ũhorere nawe Rani amba ũthiĩ nĩngwaria nawe thutha-inĩ na itua rĩrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtua rĩgũkorwo rĩrĩega hena ndini na bamĩrĩ na kuoguo ndũkamake. Maũndũ macenjia ta gũbucia kwa ritho nĩkĩ gĩatũma Chamba henanie mbere ya andũ othe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũnjĩtĩkia. Reke njikaikie maitho gũtigakorwo na mũndũ ningĩ ndingĩenda kwĩikia ũgwati-inĩ o wothe tondu niĩ ndikoragwo ndĩ kĩrimũ tawe. Ngũria rĩu nĩ wakena no nginya wĩ mũkenu mũno. Ndĩ mũkenu tondu nĩ ndarĩkia gwĩka ũndũ wa bata. Ndĩrauga we nĩ wahũthĩria wĩra wakwa ũkĩenda kũnjonorithia mbere ya andũ wakorwo nĩ favor we wanjĩkĩra nĩguo ũguo nĩguo weka
Kĩnyitithanio kiuma tarĩ kũgeria mũnyaka, no atũma gĩthondekwo. Kwaria ma ngũiguaga, ta ingĩkũnyitana ngũhĩmbĩrie twĩ mbere ya andũ othe hau. No wĩ my sister, ndingĩenda gũkĩra mĩhaka. Rĩu kĩnyitithanio no gĩthondekwo, no mũtinyitithanĩtio. Na koguo we tiga gwĩkua ta mũndũ wahota jackpot. Njetĩkia, ngũtigĩra nĩndakumbũrania mbere ya andũ othe. We kĩrimũ. Ndũgwĩka ũndũ, tondũ ngwĩka ũndũ ũrĩa ũbatiĩ. By the way, thutha wa ũrĩa gwathiĩ, ndĩramakio no ũndũ ũmwe. Kwĩhoka ndũgũ yanyu na Vil, ndĩkũgĩira oro nĩ ũndũ wakwa. Mwarĩ wa maitũ. Prince Vil, wewe sawa? Ũroneka wĩ mũrakaru. Ta igua, nĩtũtigane na macio. Weriganĩrwo. Nawe ndũkanegenie Rani. Ndagũthaitha. Ithe ndigũkwĩrĩte ndũkeingĩrĩrie maũndũ-inĩ maya rĩu. Niĩ ngwĩrire ũndigĩre maũndũ maya nĩ ngũrora. We warehe Champa hau nĩkĩ? Nĩkĩ? Hihi nĩ ũramenya ũrĩa we wathũkia maũndũ na itua rĩu rĩaku rĩa ũrimũ? Baba nĩekwĩharĩirie gũkorwo akĩregana kaimana na Jai Singh. Ngũbangĩte wega, no we rĩu woka waingĩrĩra o ta ũrĩa ũmenyerete, na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩwe ũĩ. We nĩ ũĩ atĩ nyũmba ĩno gũtirĩ mũndũ ũkwendete, no kwĩrĩgagĩrĩra atĩ andũ magwĩtĩkie. Wenda wandĩkwo mabuku-inĩ marĩkũ? Na no ũcio we ũrenda gũkenia? We rĩu waharagania maũndũ mothe biũ mothe. Ndagĩtarĩ, ndĩraria ũhoro wa ma. Ekire Champa ũru. Wendaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha we Champa one kĩhoto. No ũndũ ũrĩa Champa eka, we athiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa ekirwo. Ũcio nĩguo thĩna waku. Gũtirĩ ũndũ ũĩ. We ndũrĩ na ũũgĩ wĩgiĩ mũtũrĩre, no we wĩtuaga atĩ nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ thĩiniĩ wa thĩ. Na nĩ tondũ waku, mwarĩ wa maitũ, we rĩu ekũhikio nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ mĩtugo ona hanini. Ndagĩtarĩ nĩ ũrathihia. Nĩngũtuĩte itua rĩa gũkira. No thutha wa ũrĩa ekire Champa, niĩ ndikũroraga maũndũ, ndikũroraga. Kwĩingĩrania na maũndũ maya mothe, kũu nĩ kwĩingĩrania na maũndũ marĩa rĩu matagũkoniĩ ona hanini. Ũgĩtua ũrĩa wĩ mũirĩtu mwega wa gũkũ, wathũkia mũtũrĩre wa mwarĩ wa maitũ. Ũrĩa weka rĩu ti ũndũ mwega. We ona kũmakĩra mũrũ wa nyũkwa ndũmakagĩra. No rĩu we ndĩrenda ũnyite wega, ndĩrenda ũmenye atĩ mũtũrĩre wa Nandini wathũkio. Reke ngwĩre we no kũnyona ũnyonaga rĩrĩa ndĩ mũrakaru, no ndũĩ mathirĩ makwa mangĩrirĩkĩrĩria gwĩka atĩa. Nĩ waigua?
yakwa nĩ atĩ ũũ niĩ ndeka nĩ nyuma na matanya mega no rĩu gũtirĩ ũĩ ikinya rĩrĩa Jai we akuoya Kana wewe sawa niĩ rĩu nĩ ndona ũrĩa Champeka eka nĩ gũthing'ĩrĩrio tũgwĩka atĩa ũkwendaga atĩa mwarĩ wa nyũkwa tuthũra gĩcanjama mbere ya andũ othe ndiũĩ nĩkĩ kĩu onire nĩguo nyingĩrĩrie maũndũ-inĩ maya ũbatiĩ gwĩciria ũtekĩte ũndũ no akorwo tuthũre gĩcanjama wĩ mwarĩ wa gũkũ no niĩ ndĩrĩ ngombo yao we ũrenda njũrwo nĩ wĩra wakwa nĩkĩ ithuĩ haha nĩ tuoĩ maũndũ marĩa tuonire na koguo ndũngĩhenia ũngĩenda no ũhenie mũnene no ũhenie nginya ndagĩtarĩ no ndũngĩhenia ngoro yaku gũtirĩ mũndũ no mwe ndahenia Tata Champa kũhithĩrĩra maũndũ ma magigita macio nĩ ta kuuga mathiĩ na mbere korwo nĩ gĩcagi gwitũ niĩ ingĩtiga ndamũcamũranga makobi na taritari ĩno ũthiũ no gũkũ niĩ ndĩraikara ngirĩte tondũ nĩ ndĩte andũ arĩa akũrũ a bamĩrĩ na nĩkĩo ndĩragũtara hĩndĩ ĩngĩ ũgatiga wa mũbundithia hadabu nĩgetha ndakanagerie gũgwĩka maũndũ moru rĩngĩ no he ũndũ niĩ ngũkwĩra gũtiramakania nĩ ũmũthĩ kana thikũ cigũka no amenye ngatiga nĩ ndamumbũrania na niĩ ndigetĩkĩra English lady akorwo akĩmũhikĩra niĩ nĩ ndehĩta na Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ kwaria ma ndĩraigua ndaingĩmũgũtha ikobi mũgĩcagi ũcio athũkĩire Bill mũtũrĩre na nĩ ũndũ ũcio agĩtũma mami ume gũkũ na rĩu arorete gũthũkĩria mũtũrĩre kĩrimũ kĩu ũmũthĩ we rĩu akĩra mĩhaka yake yothe nĩnjũĩ no nginya he gĩtũmi nani ndangĩigĩrĩra Jai mahĩtia manene ta mau nĩma nĩgetha ndererwo Prince Jai aumĩte nyũmba-inĩ ya ũthamaki ndangĩhũhania na mĩindi no rĩu tata yogo Vikra thĩna waku nĩ ũrĩkũ nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe ũrũgame na andũ acio kĩrathi gĩa thĩ na mũno makĩria Rani no Nandi ona wageria gũthi mwena wa Rani rĩngĩ menya ndigũkuohera nĩ wanyita ndĩigua kũgũrũka ndĩigua njagĩte mami mũno angĩrĩ gũkũ thaa ici nĩangĩandeithia angĩnjĩra wa gwĩka na he mataro ona thimũ ndaranjoera ndĩigua ndaingĩthiĩ kũu ngamuone uga kumad Madam Prince Jaisin anjĩra ndĩmwĩre inyuothe mũthiĩ horu-inĩ hena ũndũ enaguo wa bata aya thiĩ nĩ tũroka haya Jai karĩkĩ watwĩta tũtakwĩrĩgĩrĩire kaĩ kwĩna thĩna o wothe nĩkĩ ũroneka wĩna wagagu rĩu watwĩre kĩrĩa ũrenda gũtwĩra ũtegũtũhitha baba na mami rĩu nĩ makinya gũkũ Jaipal kwaria ũhoro wa mocio nĩ ũhoro mwega ndege gũkinya mathaa matakinyĩte moka na private jet ranji matarĩ hatirĩ bata we ũkorwo na wagagu nĩ tũrĩkĩtie meharĩrĩria ma kũmanyita ũgeni ndũkaigue wagagu maũndũ nĩ mega niĩ ndĩramakio nĩ ũndũ ũngĩ rĩu hena thĩna ũrĩkũ aciari akwa meciragia atĩ Vira ahikirie Kiara ndirĩ ndamera ũma nĩ tondũ wa kũgitĩra rĩtwa no wona makinya gũkũ no mekũmenya Prince wa Rajuat ahikirie Meidi
Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Ũndũ ũyũ ũkũrehe thĩna mũnene na matigwĩtĩkĩra niĩ tũhikanie na Nadini. Ndĩrauga inyuĩ nĩ mũĩ ũndũire witũ na mĩtugo na kĩrathi gitũ nĩ gĩa bata kũrĩo. Ũyũ rĩu nĩ thĩna mũnene. Tũgwĩka atĩa? Mũrageria kuuga atĩa? Kwaga gũcenjia ũma. Nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũmake? Nĩkĩ rĩu ũrauga Vikram? Rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa Nandini. Korwo inyuĩ no mũhe rũtha. No ndĩmũhe rĩciria. Nĩ rĩciria rĩrĩkũ wĩnarĩo? Korwo we mwĩ hamwe na Kiara no mwĩtua atĩ rĩu mwĩ mũthuri na mũtumia. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ngwĩhoka rĩrĩ nĩ itherũ. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩkwagĩrwo gĩtĩo. Wona bamĩrĩ yakwa yamenya ma. Twĩ generation njerũ. Na niĩ no nyite maũndũ na ihenya. No aciari akwa. Baba nĩ king wa Gairo. Na ndangĩhũthia ũndũ ta ũcio. Geria kũnyita thiru. Ndĩrageria kũhonokia ndũgũ itũ na Nadini. Nĩ waigua? Niĩ na bamĩrĩ ĩno itũ tũtiendaga maheni kana mũhenania. Noguo nĩguo tũkoragwo. Ũma nĩ atĩ nĩ hikanĩtie na Rani. Na mũndũ wothe ũgũtuĩka wa bamĩrĩ ĩno no nginya etĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Ona niĩ rĩu ndĩretĩkanĩria na Vil. Mũthingi wa ndũgũ njerũ ndwagĩrĩire gũkorwo na maheni. No Rajmata, kũmera ũhoro wa ma nĩ gũthũkia maũndũ. Nandini nĩwe ũgũtua. Nĩ mũirĩtu wa gũkũ. Na menya nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũtigĩrĩra we rĩu nĩ mũkenu. Na ningĩ thĩna wĩha tũngĩhenania onokorwo nĩ rita rĩmwe. Hena thĩna Padmin. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhithĩrĩra thĩna ũmwe no nginya ithuĩ tũkorwo tũkĩhenania. Rĩu tũgũtũra na maheni maya. Kũrĩkoragwo na patĩ nyingĩ hamwe na magongona. Rĩu tũkũhitha ũma ũyũ nginya rĩ? Ithuĩ rĩu tũtikoragwo na mũtugo wa kũhenania. Na maheni ti mega. Digi Vijay, onawe nĩ ũkoragwo wĩrani wega. Kwaria Marani ekaga na akauga ũndũ ategwĩciria. Na baba wa Jai Singh nĩ mũthamaki wa Gairo. Njĩra nũ kuoya wĩigĩrĩrĩki ũcio wothe wona Rani ageria gũkorwo akĩmwarĩria ũrimũ. No Padmin. Nĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ niĩ ngwĩtuĩra matua mau. Mwendwa, rĩu ithuĩ tũgwĩka ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtua. Rĩu we nĩwe wĩna itua rĩa mũico. Nĩ waigua? Ĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Tata rĩu araria ma. Ndĩrenda mũthikĩrĩrie. Please. Rajmata. Munene, nderwo aciari a Prince Jaisin nĩ makũra airport. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Moriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya.
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haro, kaweko, waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy, guko nĩ gwa Suluhu Land Limited. Ndagĩka ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ 395 peke yake. Thitima rĩ area. Maĩrĩ emaria. Neighbor rĩ yarĩa. Kurure area. Tũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Roiro Town, Greek Towers, 5th floor. Wewe wokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩra na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ingĩtira rĩaku nĩrĩingataga wagi no amũkĩra rwĩmbo rũu rwakwa Mũnyamarũri rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *860 *411# na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. no cai na nĩ ũkũhĩa kana ũgũtinda ũkũrĩire maitho na nĩguo me manene ũrora nĩ ũgũcamũka na ihenya kana ũcenjie rangi acha he varieties igĩrĩ kana mĩthemba ĩrĩ ya mboco iria ikũragio na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Wairimũ mboco ya Wairimũ na Mwĩtemania. Taiguai, tutire na mahinda aciari akwa matakinyĩte no nginya mũtue itua. Please, nĩndenyihia ngĩmũthaitha ĩtĩkĩrai gũtikagĩe thĩna tondũ mamenya Lani nĩwe mũirĩtu wa gũkũ matigwĩtĩkĩra tũhikanie na Nadini. Dogo. Kilwe motige. Nĩ ndũgũ ĩrĩkũ ũrarĩrĩria? Ndagũthaitha ũhorere. Ũndũ wa mbere
ndigwĩtĩkĩra ũhikie na ndini. Na wa kerĩ, Rani nĩ mũirĩtu wa gũkũ, ti na ndini. Mwendwa, ona Ngai angĩenda twĩtĩkie, ũma rĩu ndũngĩcenjia. Nĩ waigua? Kwoguo eheria meciria mau maku morimũ hakiri-inĩ. Shaville, kwaga ũguo ndigũkuohera. Vil, niĩ nĩ nyendete na ndini mũno. Aca, niĩ ndikwenda kĩhũngũ tawe agwete rĩtwa rĩa mwarĩ wa maitũ. We ndũkagerie. Munene, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Aciari a Prince JC nĩ makinya gũkũ. Vil, mwendwa, tigana nake. Reke ndĩmaingĩrie. Rehe iheo tũmanyite ũgeni. Haya, reke tũrehe. Geithĩka. Nĩndageithĩka. Ingĩrai. Rathimwo. Mũrĩanyite ũgeni mũiguei mũciĩ. Nĩ thengio mũno. Nĩ ũgũtũrekera tũtiahotire gũka ũhiki wa Vil. Hatirĩ thĩna. Jay we nĩanjĩrire atĩ rĩu mwarĩ mbice mũno na ningĩ mumĩte bamĩrĩ nene ya ũthamaki. No nginya mũkoragwo na wĩra mũingĩ. Rajimota hĩndĩ yothe tuoka gũkũ, Rajishwari atigagĩrĩra nĩ tũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Ici cihaha nĩ iheo, tuoka nacio na nĩ cianyu, ciamũkĩrei. Ndinariganĩrwo kũmũrehera Sari yaku na Rajishwari. Mũtingĩtindanĩrĩire mũgĩtanga. Rajishwari angĩrĩ gũkũ mũciĩ nĩwe ingĩanengera Sari ici. Jai nĩ aratwĩrĩte atĩ Rajishwari ndarĩ gũkũ mũciĩ wĩra. Nĩma? Digi Vijay, onawe twakũrehera thwiti iria wendete kuma Monera. Woi Ngai. Ici. Mũri wakwa Vil ndetĩkagĩra ona hanini ndĩ thwiti. Thwiti cia kuma Monera nĩ ndĩciendete mũno. Ngũrĩa ciothe ũmũthĩ. Vikram mwanake wakwa, ũhana atĩa? Ndĩ mwega mama. Githĩ we ndũrathomera watho? Nĩ njũĩ ingĩkora ndĩ thĩna-inĩ. We no ũndetere. Nĩkĩ mama? Nũ ũcio ũngĩgeria gũthaka nawe? We mũthamaki wa Ngairũ. Niĩ ndĩrona ta ndakuona. We umĩte bamĩrĩ ya Shukrwat? Rajishwari nĩ mwarĩ wa maitũ. Oho, nĩ sorry, ndiũĩ ndiganĩirwo atĩa. Theci we nĩ wanyona wega na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ ndũkandiganĩrwo. Nĩma. Nandini, ũka haha. The princess, ũhana atĩa? Ndĩ mwega, iwe nawe? Ona niĩ ndĩ mwega. Ũyũ nĩ waku. Bado ũngĩatindanĩra. Thaa ici no nginya wambie kwĩmenyeria. Ũgũtuĩka mũirĩtu witũ. Ica ikuhĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũnjĩtaga mami kana mamu. Thengio. Rathimwo. Ũtũũre na gĩkeno. Nĩndarĩkia kuonana na andũ othe. Na kaĩ mũriũ waku ũrĩa ũrahikanithie kũ?
yule agĩũka. Geithĩkai. Nĩtwageithĩka. Mũriũ wakwa ndĩrenda ũhĩmbĩrie. Ndaiguire atĩ Rajishwari akũharĩrĩirie ũhiki warĩ mũnene. Wĩ mũriũ wake mũkũrũ. Ũrenda tweterere nginya rĩ? Nĩtwamũrehera iheo cia mwanya. Kaĩ mũtumia waku ekũ? Tata, nĩ njũĩ wĩ mũnogu mũno. Nĩ thabarĩ. We amba ũhurũke. Na niĩ nginye thibitarĩ ndĩkie wĩra ndĩ naguo. Na nĩngũka ndĩmũmenyithanie. Haya. Raji matarora gacũcũ gaku. Anake taya matitũire. Gacũcũ gaka gaku karoneka nĩkendete wĩra. Virwe no ũthiĩ. Nĩũgũtuania mũtumia thutha-inĩ. Inyuĩ rĩu mwĩ karibu. Haya. Vikram. Reke ithuĩ tũingĩrie iheo ici thĩiniĩ. Ũkai. Rĩu Rajimata, nĩũkoragwo ũĩ wega atĩ ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai. Nĩ kuuga rĩu tũrĩ ake na gũtirĩ wĩra twambagia tũtahoete. Na ningĩ haha tũrarĩrĩria ũhiki wa mũriũ wakwa. Kwoguo ndĩna ihoya ndĩrenda twĩke igongona hekarũ-inĩ tutambĩtie ndũgũ ĩno. Wariama. Nĩtũngĩthondeka mahoya mekwo gũkũ mũciĩ kwa Rajwat. Andũ othe bamĩrĩ nĩmekũgĩa kanya ga gũkorwo mahoya-inĩ. O ũrĩa we ũriuga, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Reke thiĩ ngeke meharĩrĩria macio nĩgetha na inyuĩ mũkorwo mwahurũka. Haya. Kumad, njĩra Rajimata. Matware rumu-inĩ ya ageni. Haya. Gũtinda ũkĩhũrĩra thimũ ti atĩ mbeca nĩ ikuoneka. No ndĩrageria. He ihinda ngwethere mbeca. Nĩ mũbango ũrĩkũ ũrabanga? Mũrata, nĩkĩ we ũtaheaga ihinda? Niĩ ndirĩ mũrata waku. Na kwoguo we, njarĩria na gĩtĩo. Ingĩenda gũkumbũrania mbere ya aciari aku niĩ nĩingĩeka ũguo. No ndineka ũguo. Na ndũkathinyĩrĩrie. Na kwoguo ngĩcoka kuma thibitarĩ ndigagũkore nyũmba ĩno. Nĩũraririkana ũhoro wa mũcibi? Nĩwendete gwĩkĩra iratũ cia goro cia taki. We nĩ ũrona? Ici ũrona nĩ cia taki na ngũgũbebeta nacio. Vil! Ũria njĩra ĩno nĩyo wagĩrĩire kwarĩria mũgeni nayo. Kũronekana nĩ atũmĩte nawe wage mĩtugo. Ndũgamaga na ciugo ciakwa tata. Ndĩrenda ũmenye atĩ ndũgũ gatagatĩ ga bamĩrĩ ici igĩrĩ no ĩthũke nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũreka. Rĩu Rajishwari angĩmenya. Onake nĩngũmenya ũrĩa ngũndiri nake. Nĩndĩrona ũrĩa ũrandiri na maũndũ. Kwaria Mavil nĩndĩrakũmakĩra. Ti ũhũthũ ũrĩa ũrauga. Kũmakio nĩ mũndũ nĩ kũmuonia ciĩko. Na nĩ ũĩ. Marakara ma mũnene no nyũmĩrĩrie. Niĩ rĩu ndingĩmaka. No ndingĩreka mũndũ rũme ũyũ ahikie mwarĩ wa maitũ. Ũndũ ũcio ndingĩtĩkĩra. Niĩ ingĩũrio ndĩna Manjai Singh hena ũndũ ũtarĩ mwega arabanga. No ngũrũgamia kĩnyitithanio na gũthiĩ atĩa? Inyuĩ mwĩhĩkei. Igathania igongona haha. Ĩno ndĩnayo ngũmĩiga haha ndĩ. Mahũa iga harĩa. Nengereria ĩno. Cokereria wĩra-inĩ waku. We tathikĩrĩria rĩu ũtigĩrĩre nĩ warehe njagi ĩyo njerũ ĩ hau. Ngũria karĩ kĩwe ũreka.
Muri hiwe wina reciria uri igongona ri tureka rira bata tureka ria kuhoera family ici nima nimehaririria mau ndireka riharagirerio ni muiritu wa nyumba ureka niki nie kwaria horo wa ma tutinamenyithanio na nie ndikoragwo njũĩ kũhenania rĩu ũrĩa kũrĩ ndireka meharĩrĩria tondũ kwaria ma niĩ nĩ niĩ ũrĩa ici nĩ niĩ nĩ mũirĩtu wa gũkũ ndirauga mũirĩtu wa gũkũ we ndaraigua wega na nĩkĩ ũyũ areka meharĩrĩria no nĩ sawa nguo ciake no ikorwo na gĩko no na wamuona nĩ arĩ kĩheo kĩnene na nĩ mwega we nĩ wa mwanya na andũ nĩ mamwendete nyũmba ĩno ya Rajwat nĩwe mũruti wa wĩra mwega Rani haya korwo mũirĩtu wa gũkũ nĩ mũrwaru ithuĩ tũtirĩ na wĩki by the way nĩ ũrangenia ũrĩa ũraharĩrĩria ũreka wega mami noguo ngwĩciragia onakorwo ndaragũkenia mũcokerie guoko na njĩra ya kũmũhe tip ciĩtagwo irathimo no tũticiĩtaga tip ndauga nĩ sorry no niĩ rĩu ndingĩtĩkĩra nyita nĩ irathimo ciakwa ũndũ ũrĩa ingĩkorwo ngĩenda nĩwe ũhoere ikorwo irathimo no thaa ici ndikwenda mbeca niĩ ndacibatara nĩ ngũkwĩra haya by the way rĩu tata thutha wa gũcemania nawe ona ndiretĩkia atĩ ũyũ nĩ mũrũguo ũyũ atũire ũguo kume mwana mũnini wĩkoragwo arĩ mũtwe mũmũ we ikameharĩrĩria nĩ ngũka mathaa ma igongona mami Asha niĩ nĩ ndarega we ndũkagerie kũrakara ithuĩ twĩ gũkũ hekarũ-inĩ koguo wegeria kũhinga kanua kau ningĩ ũreka meharĩrĩria ma mahoya na mahoya maya mekagwo nĩ ũndũ wa kũhoera ndũgũ kwahoteka we rĩu ũtugithie mĩhĩtwo ũhiki-inĩ witũ rĩu mbeca citingĩigananio na gĩtĩo kĩa mũndũ we mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ ona mwĩcirĩrie waku onaguo no wa thĩ aciari aku erĩ nĩ andũ ega mũno ngoro ya ũnyamũ warutire kũ na by the way maũndũ maya ndĩreka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Rajimata na aciari aku nĩkĩo ndĩraharĩrĩria na ningĩ baba witũ andutire atĩ hĩndĩ ciothe heage Ngai gĩtĩo ona Rajimata nĩ andutĩte nĩ wanyita nĩ ndaigua gũtigĩrĩra ndaharĩria mahoya na njĩra njega hingie wĩigĩrĩrĩki ta mũirĩtu wa nyũmba ĩno na ndigũkorwo ngĩtĩkĩra Nandini we akorwo akĩhikio nĩ Prince Njai ona hanini mwathani ndĩna kĩũria rĩu gũgũthiĩte wona andũ mamenya nĩ niĩ mũirĩtu wa gũkũ Munene
Ingĩra. Yoyo thubu. Iga haha. Menyerera, nĩ mũhiũ mũno. Niĩ rĩu hena ũndũ ndĩrenda. Njĩra nĩ ndĩraigua. Rĩu Princeville we na wagagu mũno. Nĩ kĩnyitithanio kĩa Nandini. Kuona Princeville na mũtumia wake rĩu maratinda magĩcokera ũndũ nĩ kuga nĩ ũndũ wa ma. Koguo onawe rĩu wĩcirie. Ũyũ nĩ thubu wa nakũ rĩu? Aruna aruga. Thubu ũyũ wihũrĩtio biribiri. Ũtware na kũu. Na ũndũ ũngĩ ũmwe kumanda. Ndũkanahe mataro rĩngĩ gwakinya nĩ ũhoro wa bamĩrĩ itũ. Maũndũ mothe gũkũ nĩ niĩ ngũrora. Princeville aroneke na wagagu. Nĩkĩo ndakwĩra. Rĩu we nĩwe ũgũkorwo na itua rĩa mũico. Cai na nĩ ũkũhĩa kana ũgũtinda ũkũrĩire maitho na nĩguo me manene. Ũrora nĩ ũgũcamũka na ihenya kana ũcenjie rangi. Acha he varieties igĩrĩ kana mĩthemba ĩrĩ ya mboco iria ikũragio na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Wairimũ, mboco ya Wairimũ na Mwĩtemania. Kama 7 mwezi wa 7 miaka zimepita 17. Mũrutani nĩkĩ gĩatũmĩte Batimayo aciarwo mũtumumu? Niwe wehĩtie kana nĩ aciari ake? Ndehĩtie na ti aciari ake mehĩtie. Aciarirwo ũguo nĩgetha Mwathani aheo ũgooci. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũgĩkũngũĩra andũ arĩa marĩ na mawathe. Kiugo kĩa mwĩhoko tũkaheo nĩ Reverend Erickson Mugo. Nako kamondo karĩa karagia nĩko Charles Kamondo atũringithĩrie rwĩmbo mithu iregendari. Tukagwatia mũcuma wa kerĩ, mũcuma wa thayũ. Kiumia gĩa kerĩ kĩa rĩũkĩro kanitha-inĩ wa St Mary's Igegania gũkũ nĩ parish-inĩ ya Mang'u. Mbũri cikĩaraha thaa ithano rĩ. Tabarĩra ya rurumuka ĩgathoma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Luke's Kĩng'ero Parish. Tukimunyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa St Luke's Kĩng'ero tondũ wa gĩthomo gĩa Family Sunday, tukĩririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte, ũrĩa twaranĩte na ithuĩ na harĩa tũkinyĩtie. Tucemanie hamwe na family citũ tukĩgoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ona kũmwĩhokera matukũ marĩa matigarĩte mwaka-inĩ ũyũ. Karibuni sana Diocese of Mount Kenya South. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ, Cairo the Countryman. Digi VJ. Rĩu maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega mami. Gũtirĩ na thĩna. Na nĩkĩ ũhuana wagagu? Okorwo hena thĩna o wothe no ũnjĩre. Na githĩ ndiakũra gũtirĩ na thĩna. Rĩu ndirĩ na thĩna o wothe niĩ.
Mami. Mami, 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 mami. Mami. Nedauga ne sorry, ke mahetia. Togo koroni udu, ni itaraigua wega. No njĩtĩkia maũndũ nĩ mega, gũtirĩ thĩna. We kĩharĩria nĩ ũndũ wa mahoya. Ĩĩ. igongona me hakuhĩ gũkinya. Mũtumia wa Vilka e mũrwaru atĩ ũũ nginya ndangĩũka twĩke igongona hamwe. We ndũgatindanĩre, nĩ twambe twĩke mahoya. Mathaa rĩu no mahĩtũke, twambie gweterera. Mahoya nĩ ma bata. Mũnene, mathaa ndĩrona nĩ mega. Twambie igongona. Ĩ mũhunjia, no twambie. Haya. Weterera. Weru ndũbatiĩ gũkorwo mahoya-inĩ maya. Marini kwaria mapadi mini ni ũmwe wa family ĩno itũ. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũconorithia. Rajimata nĩ ũkũndekera. Tondũ weka ũguo nĩ kwagĩra ũndũire witũ gĩtĩo, na ti ũndũ mwega. Na ũndũ ũcio tũtingĩkirĩrĩria. Kwaria manie nĩ ngũrigagwo mũno. Kĩrĩa wĩnakĩo kĩratũma niĩ njage gũkwenda. No ndaririkana atĩ wewe mũtumia wa Nakul Singh Sukurwat. Na mũthuri ũcio nĩ akuire tene mũno. Rajimata, nĩ ũyũ ndirĩ na thĩna nake. Nowe hakaga familioni ona akwĩrĩirwo. Rajimata, kũringana na ũndũire witũ, mũtumia wa ndigwa we ndagĩrĩire ona hanini gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ. Rĩu ũndũ ũcio woyagwo tarĩ kũrehe thahu family-inĩ. Tata please, ithuĩ nĩ tũtĩĩte ũndũire, no we ndũkwarĩrie tata ũguo. Horera. Marini. Nĩ mũkũndekera. Tondũ ndingĩkirĩrĩrio na hanini ũndũire ũyũ witũ ũkĩhuana tũngĩhakwo ndoro nĩ mũndũ, na no nginya tũbuate ũndũire na mĩtugo. Mũtumia wa ndigwa ndagĩrĩirwo gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Tata! Niĩ ndĩna ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Inyuĩ rĩu mwĩ ngũrani. Thĩ ĩrĩa mũkoragwo nĩ ngũrani na yakwa. Nĩ njũĩ niĩ nĩ ndaingĩrĩra maũndũ manyu no ndĩrathiĩ ngĩgeragia kũnyita maũndũ ma gũkũ. No he ũndũ ũyũ rĩu niĩ ndĩkĩtie kũmenya. Na ũndũ ũyũ ũmenyete ndũrĩ na ngũrani harĩ thĩ ciothe, na ũndũ ũcio nĩ wĩtĩkio.
angĩ makiga wĩtĩkio he Ngai, angĩ metĩkagia athuri me muoyo. Baba witũ we rĩu nĩaheire rũgano rwa tata. Mĩaka mĩhetũku mũthuri wa tata nĩagĩire na mũtino mũru. Ngari yake rĩu ĩkĩgwa rũĩ na mwĩrĩ wake nduonekire. Koguo tanjĩra tata we angĩhota atĩa gwĩtĩkia atĩ mũthuri wake nĩakuire ndarĩ muoyo? No ahote kũriganĩrwo mwendwa wake? O ta ũrĩa mũkoragwo mwĩtĩkĩtie Ngai Shifa, onake no gwetĩkĩtie atĩ mũthuri wake mũthenya ũmwe nĩagacoka. Igongona rĩrĩ atumia marĩkaga nĩguo mahoere athuri ao. Wari ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai Pavat weri warehĩrĩirie Ngai Shiva, we no amũhoyaga. Mũhiano, baba atũraga araihĩrĩirie mami he mĩeri 11 he mwaka. No mahoya marĩa mami atũraga hoyaga, mau nĩmo matũmaga igue terĩ maikaraga handũ hamwe. Tuonaga baba te hau. Onake tata arenda kũigua akuhĩrĩirie mũthuri wake ona okorwo ndarĩ ho. Ũndũ ũrĩa areka nĩ kũriũkia iririkano iria marĩ nacio. Wendo wake na wĩtĩkio. Rĩu nĩ rũri rwa kuonania atĩ nĩetĩkĩtie mũthuri wake nĩagacoka. Na angĩkorwo he mũndũ ũbatiĩ gwĩka mahoya maya, rĩu ti mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũcio nĩ tata Padmin. Mũndũ mwĩthĩ ta ũyũ akiuga ũndũ ta ũcio nĩguo ũgĩe na ũũgĩ. Marini, mũirĩtu ũyũ araria ma. Niĩ rĩu no ndĩmũhoya ũndũ ũmwe. Ndamũthaitha ĩtĩkĩriai tata akorwo ũmwe wa igongona rĩrĩ. We, wĩ mũirĩtu mũũgĩ, no ũkorwo wĩ mwĩthĩ, no wĩ mũũgĩ hamwe na ngoro njega. Padmin, ona we rĩu ũka. Andũ arĩa makoragwo atheru ona kana arĩa matakoragwo atheru no nĩ mahotaga kwaranĩria na Ngai, nĩ matuĩkaga atheru. Mũndũ kwĩrĩrwo nĩ mũthuri ndekaga igongona rĩrĩ. Niĩ rĩu no ndĩmũhoya ũndũ ũmwe. Ndamũthaitha ĩtĩkĩriai tata akorwo ũmwe wa igongona rĩrĩ. Tata nyita gĩathĩ. Rĩu ndekera. Ndiraririkana. We ndwĩtĩkagĩra kĩndũ niĩ ndakũhe.
Rani we terera. Ndaguthaitha muno. Niki we ureka? We mukoroko ngira tata. Riu no miaka. No he ciiko ndiri undu itarie. Ngoretwo ngiguconora kwa njira nene. Ndiratiaga kanya itaguconorete. Ginya baba wanyu ndamuconorithirie mbere yaku, nawe wanjarĩrĩria wega mbere ya andũ. Muthenya ũngĩ ũrahonokia muoyo wa Ndigi Vijay. Kwaria marĩ ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. No niĩ nĩnemetwo kũhingia wĩigĩrĩrĩki wakwa. Ũmũthĩ niĩ ngwendaga ngũconorithie. Niĩ ngwendaga menyithanithie Kiara atĩ rĩu nĩwe mũirĩtu wa nyũmba ĩno itũ. Niĩ nĩwe ngwendaga korwo ngĩhe gĩtĩo kĩu. Nawe waria na ũcamba mbere ya andũ. Watiga nĩ waheithia gĩtĩo. Niĩ rĩu ndeka ũndũ ũcio tondũ niĩ mwene nĩnjũĩ wega ũrĩa mũndũ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa araconorwo. Niĩ ngoretwo ngĩgũkua na njĩra ĩtarĩ njega. Ndagũthaitha ũndekere Rani. We nguria rĩu nĩkĩ ũreka tata? Niĩ rĩu ndĩrabatara ũndũ ũmwe tu kuma kũrĩ we, na ũndũ ũcio nĩ irathimo ciaku. Ũthiũ ũyũ waku mũthaka ũtũũre hingo ciothe wĩ mũkengu. Kuma rĩu ndĩrĩtĩagĩra ngĩkũmenyithania ta mũirĩtu wa gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ũthamaki ya Rajwat. Wĩ karibu mwendwa, ithuĩ nĩwe twetereire. Kariki we ũreciria? Kuona nĩ woka, tũrenda ũtuonie mũtumia waku. Kana tũgweterera nginya rĩ? Mũmenyei. Ũyũ rĩu nĩwe. Admin. Rajishwari, rĩu nĩ niĩ mwana ngũmũmenyithania na mũirĩtu wakwa mwerũ.